of cannabis, Mira and Bangi. So, but they have agreed to give us a month for people to clean their blood so they can go back and redo the tests. Minister Mutua kuga a Kenya maraga mawira jaya furori ni uhuthiri wa njohi, fangi na miraa. A Kenya guthii na mbere kuruta mawoni megie kigina gia NGCDF. Uthuthuria kuonania furori urakurire na gicunjĩ kĩa 4 harĩ 100 mwaka muthiru. 4 main suspects were apprehended and in custody. And a very substantive recovery was made of 2 firearms with ammunition believed to have been used during the incidences of robbery. Na nduthoki kuhithukio bathi-inĩ Embu gũkũ mĩcinga ĩrĩ ĩkĩhithũkio Kajiado. Thaa imwe cia hwaini mwiroreri haria hothe uri geithioka muno na karibu sana mohoro-ini ma Inoro hwaini. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Tracy Wairimu ni ucio murona akiaria na moko. Ngwihoka ni watindia wega we uri thiini wa Jamhuri onawe wija. Riu reke twigue mohoro maria andikitwo mohoro matinda magiethana namo. Minister wa wira Alfred Mutua aroiga ati unyui wa njohi, ugucia wa fangi na urei wa miraa ni itumiria nene cireimithia a Kenya aingĩ mieke ya mawira nja wa bururi. Harĩ mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ ũruti wa wira, Mutua ahithũrĩtie atĩ a Kenya aingĩ maragwa kĩgeranio kĩa ũgima wa mwĩrĩ tondũ ona mathimwo thakame ironania maranyua, makagucia na makarĩa nginya iria ngananie. Waweru wa Nyambura no ratuhingũrĩra mohoro ma Inoro hwainĩ. Mbere ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũruti wa wĩra mbunge-inĩ ya Senate, Minister wa Labour Ndagĩtarĩ Alfred Mutua athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wa mawĩra ma nja wa bũrũri na thengia ya mũng'ethanĩro ũrĩa ũtũngĩtio aũbatithĩtie ta ũhotani mũnene wa thirikari ya President William Ruto. And so the people who've been conned are usually people conned by agencies that are not registered. So let the government protect Kenyans, and we are protecting you by providing a good service of registered agencies. Ona kũrĩ ũguo anyitirĩre atĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mũbango ũyũ nĩ ithimi cia thibitarĩ iria icokorokithĩtie andũ aingĩ na kũrĩa moimĩte tondũ mathimwo a Kenya maronekana atĩ maranyua, makagucia na kũrĩa nginya iria ngananie. Quite a number of in Kenya they flopped because of cannabis, Mira and Bangi. So, but they have agreed to give us a month for people to clean their blood so they can go back and redo the tests. Just to show to Kenyans that what you do with your life has an impact in other countries. And I want to thank the Russian government and the people for giving us, our youth, another chance, these youth, to clear up their blood. Thirikari nĩ itherete atĩ a Kenya maratwarwo nja wa bũrũri nĩ maagenti na kĩrĩa ĩreka nĩ kwaria na thirikari cia mabũrũri mangĩ kuona ũrĩa mawatho na mĩtaratara ya thabarĩ ĩno ĩngĩhũthahũthio. Maagenti namo maroiga atĩ mũbango ũyũ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ateti arĩa maretha ngumo nĩ ũndũ wa ũteti wa mwaka wa 2027. Ateti marerwo atĩ nĩo maracokanĩrĩria andũ ethĩ kũrĩa moimĩte na ciĩranĩro cia atĩ nĩ mekũheo wĩra na ibu cia rĩa ritho o rĩrĩ mataũkĩirwo wega atĩ mũbango ũyũ ũroya kuma mĩeri 2 nginya mĩaka 2. Umwe wa ateti arĩa marorotwo ni Senator wa Kwamũrwo Gloria Oruoba. Hii ni vita ya agent na Gloria, kwa hiyo hakuna pahali cabinet secretary anaingilia basi. That is not true because no chair. Chair, I would like chair. Festus Omwamba was given to me by the cabinet secretary. Festus Omwamba was given to me.
Through you, Chair, you know if my name is being mentioned. No, we are not in a Chair, Senator Gloria cannot now drag my name in. I asked the question when I was asking the questions to the Cabinet Secretary. That's when I wanted to hear from Festus. Because his name has been mentioned severally here. Around 4th March, she called me and asked me to terminate the entire process. So, and actually sent police to have me arrested. I was arrested and taken to Kabete police station. Out of the 38 candidates, 2 proceeded, and they already completed the process, their visa. So, I don't know what happened with the senator because she's very impatient. Ma-agent no maroiga ati a Kenya matiraheo horo wa ma na nikio marate mwihoko na mubango uyu. Wa mbere kuheo wira ni undu uroya ihinda iraya kwa muhiano aria maroha thabari kahinda-ini gaka ni aria marikirie maundu mao mwaka muhituku. Wa keri mundu aruta mbeca ndangicokerio ciri ciothe no wa muthingi ni ati hari o mundu wathie nja wa bururi agent arathondeka ciringi 20,000. We will scrutinize the agency here, but how about the agency in that particular location? They should be answerable. And our embassy in Saudi Arabia should know where Kenyans are. Bunge ya Senate enyitiriria ati githagathago giki giothe kiumburitie bata wa kuhanyukia watho uria wirigirirwo kuramata thuguri ya gutwara a Kenya nja wa bururi gwetha mawira. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gukura kwa utonga wa bururi ni kwigucitie na gikiro kinene thiini wa mwaka umwe kumana na aigithia guthamira mabururi-ini turigainie. Mwaka-ini wa 2024 mabururi 5 turigainie marakurire na gikiro kinene ukiringithania na bururi witu. Makonia ma mbembe maria maragethirwo mwaka muthiru namo marari manini gukiringithanio na ma mwaka wa 2023 o riri thirikari ikoretwo ikiheana bataraitha ya raithi. Na ta uria Mwangi wa Maina aratariria nyumba iria cirakirwo ni thirikari mwaka-ini muthiru ni nuthu ya iria ciakirwo mwaka-ini wa 2023. Ruhonge rwa ndari bururi-ini ni rurekereirie riboti ya gukura kwa bururi mwaka-ini muthiru wa 2024 kuria riboti ino yonanitie ukuria wa bururi ni ureguciria na gikiro kinene o riri aigithia mathiete na mbere guthamira mabururi turigainie kumana na urito wa kuhura biacara guku bururi-ini. Riboti ino yonanitie gukura kwa utonga wa bururi kuraikurukire na pointi ng'ima kuma gicunji kia 5.7 mwaka-ini wa 2023 nginya gicunji kia 4.7 mwaka-ini wa 2024. Ukiringithanio na mabururi maria turigainie ma Afrika ya irathiro, bururi wa Rwanda urakurire na gicunji kia 7, Tanzania na gicunji kia 6.1, Burundi na gicunji kia 6. Riri bururi wa Uganda kuria indo nyingi iria ithondekeirwo Kenya irerekera urakurire na gicunji kia 5.7. Aigithia aria mathamite Kenya na aria marenda kuigithia marerikana kurira mabururi-ini maya. Riboti ino ya ndari yugite honge iria inyitiriire ukuria wa bururi ni uheani wa motungata na gicunji kia 55, urimi na gicunji kia 22.5, iganda na gicunji kia 16.5. Riri honge ingi iranyitirira ukuria wa bururi na gicunji kia 5.8. Akenya aria andike mawira gukinyiria mwisho wa mwaka muthiru ni Akenya milioni 20,800. Akenya aria andike mawabici-ini ni milioni 3.4. Riri aria mandikitwo mawira matari ma wabici kana ma mushara wa mweri ni milioni 17,400. Riboti ino yonanitie mwaka muthiru no mawira meru 742 marathondekirwo, maingi mari ma jua kali. Mawira meru mawabici-ini marari o 78 tu. Indo iria irendirio nja wa bururi ni cia muigana wa tiririoni 1.1. Indo iria irehetwo kuma nja ya bururi ni cia muigana wa tiririoni 2.7.
Ũũ nĩ kuonania ithabu rĩa wendia nja ya bũrũri na ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ ritiganaine. Indo nyingĩ iria irathondekwo Kenya irendio bũrũri-inĩ wa Uganda na Amerika. Rĩrĩ iria irauma nja nyingĩ ciacio irauma China na mabũrũri ma Kiarabu. Hĩndĩ o yo gũkũra kwa ũrĩmi mwaka-inĩ mũthiru nĩ kũregucirie. Rĩrĩ kũraikũrũkire na gĩcunjĩ kĩa 2.7. Thengia wa thirikari kũheana bataraitha ya thogora wa thĩ makũnia ma mbembe marĩa maragethirwo mwaka-inĩ mũthiru maraikũrũkire na makũnia milioni 3.1. Oho mahũa marĩa mararĩmirwo gũkũ bũrũri-inĩ maraikũrũkire na tani 46. Na rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũrenga Kenya igoti rĩa waki wa nyũmba. Thirikari ĩrarĩkĩrĩirie nyũmba 1,655 tu mwaka-inĩ mũthiru, nuthu ya iria ciakirwo mwaka-inĩ wa 2023. Na kumana na igoti rĩa thimiti rĩrĩa thirikari ĩrĩga kũgathĩka ũhũthĩri wa thimiti bũrũri-inĩ nĩ ũcokete thĩ. Mĩako ĩkanyiha na arĩa mandĩkĩtwo mĩako-inĩ makanyiha. Ũgũri wa thimiti ũracokire thĩ na gĩcunjĩ gĩa 17 kuma tani 9,000 mwaka-inĩ wa 2023 nginya tani 8,000 mwaka-inĩ mũhetũku. Minista wa kĩgĩna John Mbadi oigĩte kwĩgucia kwa ũkũria wa bũrũri nĩ kumana na mathĩna kĩhĩri ta mbura ya mũiyũro, homa ya corona, bara ya Russia na Ukraine, ng'aragu ya ihinda iraya, marĩhi ma igũrũ ma mathirĩ na ũnyihu wa aigithia. Ona gũtuĩka atongoria a kĩũteti mathiĩte na mbere na kũmĩrĩria mũingĩ makiuga maũndũ mathiĩte na mbere na kwagĩra, ũkũria wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kwĩgucia, rĩrĩ mĩbango ĩmwe ya thirikari yagĩte gũkinyanĩria matanya ta waki wa manyũmba na ũheani wa bataraitha. Bũrũri ũrĩ na kĩbarũa gũcoka harĩa warĩ, gũtigĩrĩra ũkũria wake nĩ wakĩra mabũrũri marĩa tũrigainie marĩa marakũra na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithania na Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũrũ wa nyina na president wa kana Uhuru Kenyatta niwe mũhũhũ wa Kenyatta nĩ orĩtie andũ ethĩ kũhĩmbĩria mĩeke ya ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika. Akĩaria hĩndĩ ya kĩũngano kĩa andũ ethĩ kĩa The Duke of Edinburgh's International mwena wa gĩcũa-inĩ, mũhũhũ nĩ augire atĩ andũ ethĩ nĩo aingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na kuoguo magĩrĩire gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũmatha iturwa cia ũtongoria. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta kũruta mĩario o ta ĩyo akĩũria andũ ethĩ matigetĩkĩre mabũrũri mao matwarithio na mbere na njĩra ĩtagĩrĩire. Africa's youth population is projected to reach nearly 830 million by the year 2050, a startling reality. Being not just the youngest continent, but potentially the most dynamic workforce on the planet. Yet this demographic remains, and I emphasize, largely, number one, untapped, and secondly, constrained by systems that were not designed for the scale and speed of change that we now face. Ladies and gentlemen, we need to urgently refocus. Africa stands at a crucial crossroads. Our continent's trajectory will be determined by how well we prepare our youth for the challenges and opportunities of tomorrow. The award has proven to be a powerful vehicle for this preparation, instilling in young people, as we have seen, the values of perseverance, responsibility, and service. Values that are deeply rooted in our African traditions. Kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nairobi nĩ ũtheretie atĩ Cardinal John Jue ndegũkorwo akĩnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa Baba Mũtheru mwerũ kĩrĩa kĩrambĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Vatican Roma. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũthikabu mũnene wa Diocese nene ya Nairobi Philip Anyolo, Cardinal Jue nĩ andĩkĩirwo marũa kuma Vatican nĩguo athiĩ gĩthurano-inĩ kĩu kuona arĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire harĩ Cardinal gũthura Baba Mũtheru, no kũrũmĩrĩra itũmi cia ũgima wake wa mwĩrĩ ndekũhota gwĩkinyia mũciĩ wa Vatican. Anyolo augĩte kwĩtũkĩra barũthi wa Baba Mũtheru gũkũ bũrũri-inĩ Hubertus Van Megen nĩ marĩkĩtie kũmenyithia Vatican ũhoro ũcio.
Githurano gia Pope kirahurwo Shaviro ucio na mehariria mothe ni marikireire na makadi no igana rimwe ria 33 nio maranyita itemi githurano-ini giki kuma mabũrũri 70 thiini wa thi na no aria mari na miaka 40 gucoka na thi riri makadino amwe matanetwo. Cardinal Peter Erdo wa miaka 72 kuma bũrũri wa Italy, Frodolin Abongo wa Congo wa ukura miaka 65 na Petro Pariolim wa miaka 70 nio marahurirwo marebe kuerera kuma haria Papa Mutheru Francis aratiriheire. Mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa ni ateteire mawatho ma kigina maria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo igithugunda o mwaka kuma ingire wathani-ini. Ichung'wa arauga ona watho wa kigina wa mwaka muthiru uria wacungiririe mirurungano ya Gen Z no wacokire kuhitukio icunje bunge-ini na Akenya mationete mauru hari maundu maria meragwo mangionekana watho ucio wahituka. Ichung'wa aritio ari igongona-ini ria GAF kaunti-ini ya Murang'a ta uria Joseph Wachira aratariria. Riri ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu itutungeirie. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bũrũri Kimani Ichung'wa ni ateteire mawatho ma kigina maria makoretwo magitabarirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza kuma ingire wathani-ini ari ni hamwe na ya mwaka muhituku wa 2024 iria yacungiriirie mbukirira na mirurungano ya andu ethi na muthia ikiumania na gukanjwo ni President William Ruto. Dithemba mweri 4 na mweri 5 maundu maria mothe mari finance bill-ini twacokire tukimahitukia gutari na incident. Heburi igikiretwo igoti, hebuku igikiretwo igoti. Niguo turarekanirire tuguikara thi tumuhe uhoro wa mamukunde umuigure nigetha tuthii karugendo twi hamwe ni undu wa kwaria uhoro wa ma twi hamwe. Mwena-ini wake mubunge Mwamure Sabina Chege agitongoria bunge ya gutetera mubango wa urigiti wa SHA makiuga riu ni unyitite raini. SHA ni rari handu ra mareko kemo. SHA ni rari handa dialysis ni ndari chair wa health na no ndimwire uguo. NHIF ni ari no kora muingi muno tondu andu mathia makirogotaga ibande cianyu magathi makaneana thibitari-ini magatinagio mbeca ugakora ati we no wathinjitwo no nduri wathie thibitari. SHA irokire kunina ukora na nikio muraigwe kihuro ni mikora. Maritio kiharo-ini gia kanitha wa Gatoreki wa Rwegetha Gatanga igongona-ini ria GAF kuri ikundi hetwo ceki cia gwikuria na waikari makiheo mirigiti mitu gatagati ka indo ingi. Na riri ndereti ya guthimida kigina kiu kia GAF na cia NCDF na maseneta gatiba-ini thiete na mbere. Betini atetetie gucerehurwo gwa kigina kia GAF mwaka uyu. Na kigina gia tumia ni kinini muno na rino majority kuririkania ndi haha mbeca ciakwa ni ciraingirire cirengetio 11 million. Ndarigwo mangwika atia tutikiuga anga twakinya kuria andu ni mageithanirie ngeithini ciao mundu amenye uria guikara uria kuhia. Wakiulizwa agenda wanakuambia Ruto must go. Ukiwauliza ati nini tumesema Ichung'wa na mukawa Ruto. Girifotera Inoro TV kuma kiharo-ini gia kanitha wa Gatoreki Rwegetha Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Thagi muno Joseph Wachira kuma kaunti ya Murang'a na thaa ithatu tukorona governor Irungu Kang'ata. Thutha wa andiki a mohoro ana kunyitwo na thutha ucio kurekererio nginyagia riu matire maracokerio machini ciao cia wira iria kurerekana ire moko-ini ma honge cia uthuthuria. Andu a family na ateteri a ihoto cia umundu umuthi ni mambire hema nja wa giikaro kia DCI nao ni thutha wa andu aya ana gwikinya wabici-ini ici ona gutuika gutire kuramenyeka wega gitumi ni kiriko. Riu ni maroria thirikari erekererie machini ciao cia wira na oho kumukania wega thitango iria marathitangirwo. From Friday, watching through social media that your son
you know what I mean. And his phone is off. You cannot call him. You don't know why. You don't know what he has done. And these are our children. We know them as our innocent children. They are earning a living. They have opened the studio where they earn their own living. So now look at me, at my age. Now, how do we now have these young men that they are under, that they will rely? There is no warrant of arrest that has been preferred against any of the four of them. So they are not even persons of interest at this stage. They are not suspects, and we would like them to essentially receive back their property so that they can continue to do what they do, which is essentially to make independent films, which, as far as we understand, is not a crime in this country. Mweroreri ndugathie haraihu ni turacokereria nigetha tuthie na mbere na mohoro maya mainoro hwaine twina Tracy Wairimu goko studio. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare nikavagara ngimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire ngima ya kavagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Halo umenye marakara maingĩ ti mega na ũgima wa mwĩrĩ ũyũ no Anuj Kapadi kumawira ndangĩruta no nyita arafu niĩ nake tũtigithanagia we nĩ ũyũ guo na ndanakwĩra ona kirita rĩmwe kana maita merĩ hĩndĩ ciothe tũtũraga mbara na Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njĩra ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ithuaya nĩ twacokereria Akenya hamwe na ambunge kuma kũndũ gũtiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no mathiĩte na mbere na gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo arĩ kĩguni kĩnene mũno na nĩ kĩhutagia mũingĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu marendekithia kĩgĩna gĩkĩ kĩgathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩkĩo kĩrĩ namba nene ya aikia a kura bũrũri-inĩ. Aikari na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ makiuga handũ ha kĩgĩna kĩa NGCDF kĩeherio
gĩbatie kũgayagwo kũringana na wĩingĩ wa andũ. Ni NGCDF yongererwo sana tau gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru nĩgĩkorwo kĩna andũ aingĩ mũno. CDF nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũingĩ, na mũndũ ũrĩa okire na rĩciria rĩa NGCDF arĩ rutĩte kũndũ kũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ mũno, tondũ ũhoro wa NGCDF ũrĩa matoĩ ũhoro ũcio woimĩte India. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a India monire na aingĩ mũno na maũndũ ma thirikari matirakinyanĩra wega macinani. Thika na Juja maũndũ ti ngũrani. Ambunge Alice Sing'ang'a na George Koimburi makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩte manene. Nĩ hotete gũkorwo nyambĩtie macukuru merũ na magathi na mbere he mwarimũ ũmwe waiga ciana na tũrambĩrĩirie Raikai ya Ngũ, rĩu ciana nĩ cikinyĩte 350. Nĩ thondekete maborithi ta kũrĩa Ngũigua kwĩna police divisional headquarters, ũgakora maraborotarĩ thukuru ciakwa ciothe ici cina JSS. Ati CDF yeherio thukuru ta ici tũraka ikorwo itegwakwo, basarĩ teyo twarehe ikorwo itekũrehwo, maendeleo mau mũraigua tũkĩaria marĩa makoniĩ NGCDF makorwo matekũrehwo. Ona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩa ngaf nĩ wĩra ũrĩa irutĩire mũingĩ, magĩtĩkania na ambunge bata wa kũhe maseneta kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩmateithagia gũthũrima ũruti wĩra wa magavana. Mũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro wa maseneta itũ nigetha nao maheo kĩgĩna nigetha makahota gũtũkinyĩra mashinani, tondũ ndiũ seneta wakwa kinyire rĩa mũico rĩ mashinani. How I wish korwo no twĩkĩre gatiba-inĩ citũ o watho tocio atĩ harĩ revenue yothe ĩrĩa ĩrĩũnganagio Kenya, thirikari na ndũĩ no matũmĩrire 6% for recurrent expenditure. Mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na kuo gũtiuma na maũndũ mageni, aikari na mũmbunge wa gũkũ makiuga umithio wa kĩgĩna gĩkĩ matũra-inĩ nĩ mũnene na ona kĩbatie kuongererwo. No twĩhoe mũno na tũrie thirikari na mũno assembly mendekithia maitũ marĩa twaheana ta a Kenya na mũno makĩria andũ a Kĩbĩbĩri metĩkĩre kũringana na ũrĩa twamaheana tũmaigue oro ũguo. No twende kũmahakikishĩra atĩ tondũ nĩ ithuĩ tũngĩkorwo na thĩna mũno tukirwo ciana itirathoma basarĩ yo ĩngĩehera tarũgamĩrĩri ao, nĩ tũkũmahakikishĩra atĩ mawoni mau nĩ megũthiĩ through matigũkwama handũ njĩra-inĩ. Kĩrĩnyaga nakuo mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ akiuga muoroto wa kũngania mawoni maya nĩ kũhotithia bunge kũgathĩka NGCDF thĩinĩ wa gatiba. Tũmekĩre thĩinĩ wa katiba nĩ ũndũ kwĩ lobby groups kana andũ matithaga makĩthiĩ magoti-inĩ gũ-challenge CDF. Rĩu tũrauga na kĩrĩa makoragwo makĩthiĩ kuga mathiaga kuga atĩ ti constitutional. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga andũ arĩa marenda mawĩra ma komishoni atandatũ na mũkĩrĩrĩgĩte wa komishoni ya IEBC nĩ manengerete President William Ruto maumĩrĩra ma ũthũrimi ũcio. Kamĩtĩ ĩno ya Nelson Makanda ĩrokire kũnengera President riboti ĩyo thingira-inĩ wa Iregi Nairobi, kũrĩa President amĩgathĩrĩirie nĩ wĩra mwega ĩrĩkĩtie kũruta wa kũhanyũkia kũmbwo werũ gwa komishoni ĩno ya IEBC. Rĩu President augire nake nĩ egwĩka mĩtũkĩ gũthũrima riboti ya kamĩtĩ ĩno nĩgetha amĩneane mbunge nĩguo arĩa mamũrĩtwo mathũrimwo nĩ mbunge. Kũringana na watho, kamĩtĩ ĩno thutha wa gũthũrima andũ 107 ĩbatie kũneana marĩtwa 9 kũrĩ President nĩgetha amatume bunge-inĩ magathũrimwo nĩguo amũre atandatũ ao gũtuĩka makomishona. Oho thutha wa gũthũrima andũ 11, kamĩtĩ ĩno ĩbatie kũnengera President marĩtwa merĩ nĩgetha amanengerane kũrĩ bunge acoke amũre ũmwe wao gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC. By protecting them, watching over them, good health and provision. In Jesus' name we pray. Amen. Andũ atano nĩ maikĩtio ngono thutha wa nduthũki kũhithũkio bathi-inĩ ya ũkui wa mũingĩ ĩgĩthiĩ mwena wa Meru thutha wa Firigiceni barabara-inĩ ya Kanyonyo gũthiĩ Embu. Nakuo mwena wa Kajiado mĩcinga ĩrĩ nĩ hithũkĩtio nĩ maabitha a borithi ĩrĩa ĩrekwĩrwo kũhũthĩka kwagagia aikari a Ngong'u nĩ ekinaĩ. Mwĩhaki wa Wanjikũ ũkanatia handĩ ũtũhe ndeto ici makĩria.
Ekwirwo atano nĩ maikĩtio ngono thutha wa nduthũki kũhithũkio bathi-inĩ ya ũkui wa mũingĩ. Atano acio nĩ hamwe na Brenda Makulungu, ũrĩa wĩkĩtio ngono kaunti-inĩ ya Kakamega, na ũrĩa ũrerĩkana nĩwe mũtũmi wa mũrigo ũcio ũrĩa ũrarĩ na nduthũki. Angĩ erĩ, arĩa nĩ David Tindi na John Kariuki Kung'u, onao nĩ maikĩtio ngono taũni-inĩ ya Meru. Ndereba na ikanga bathi ĩyo nĩo Lawrence Kioko na Said Rashid, onao nĩ maikĩtio ngono thutha wa nduthũki icio kuonekana ngari-inĩ yao. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, maafitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong nĩ mahithũkĩtie mĩcinga ĩrĩ ya mũthemba wa pistol na rithathi makĩria ya 25 gũkũ ekwĩrwo ana magĩikio ngono. Today I wish to inform the public that we have managed a very successful operation in the recent days, and 4 main suspects were apprehended and in custody. And a very substantive recovery was made of 2 firearms with ammunition believed to have been used during the incidences of robbery. Agĩkĩrĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi Kajiado ya Rũgongo Tom Machinya atarĩirie makinyĩrĩirie ndeto ĩno thutha wa mũngũrũrio wa thikũ 2, akĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na maabitha a borithi harĩ kũhukia ciĩko cia wĩici matũũra-inĩ. I wish to urge the public in this case that the information is very important going forward, because it is through information and intelligence collected from the public that we managed to make this breakthrough. And I consider this a breakthrough because of the magnitude of the recoveries that we have made. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Bunge ya bũrũri nĩ yũrĩtio ĩiyũkie rĩendekithia rĩa gũcenjio kwa mawatho ma barabara nĩgetha makuruhanio na maũndũ ma kĩrĩu na mĩthemba ya ngari njerũ, ũndũ ũmwe na ũingĩ wa ngari iria cirahũthĩra barabara mahinda marĩa marĩ kuo. Mũmbunge wa Limuru John Kirago niwe ũratengemania rĩendekithia rĩrĩ bunge-inĩ nĩgetha anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui na aramati a barabara magekaga ũthuthuria baranginyo wa kĩhumo kĩa mĩtino na makinya marũmu magakinyũkio. Kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ bũrũri-inĩ nĩkuo gũtũmĩte kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya bũrũri kũgĩa na rĩciria rĩa ũrĩa mawatho ma barabara mangĩcenjio nĩguo makuruhanie hamwe na mangĩ namba nene ya ngari iria iragerera barabara-inĩ na ũtaaramu wa kĩrĩu wa gũthuthuria kĩhumo kĩa mĩtino. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa acereire bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩawaroga Limuru na ĩrĩa ĩracakaya gũtigwo nĩ arĩ erĩ na mũtumia ũmwe ũrĩa mariganĩtie itũũra thutha wa kũgũthwo nĩ ngari na gũkua barabara-inĩ ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu, mũmbunge wa Limuru John Kirago Chege augĩte marĩ mũbango-inĩ wa kwendekithia mawatho maya magarũrwo. No kaingĩ ũkaigua anga insurance anga kĩ, no rĩu rũciũ ningĩ ngari ũteyo ũkaigua ningĩ nĩyo yakate. Mabũrũri mangĩ ngari ũkuona nĩ ciachunguzwo, agĩkorwo nĩ ngari ciokire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ikorwo itiarĩ njega kuma kũrĩa ciathondekagĩrwo, ũkaigua mabũrũri mangĩ makauga ona ngari ta milioni 1 nĩ ciacokio factory. Ndĩrenda kuga kuma history ya bũrũri ũyũ kuma twagĩa independence ndiĩ ndaigua kwĩrĩtwo ngari cia mũthemba fulani nĩ cierwo icokio tondũ wa kĩna, tondũ rĩngĩ nĩ steering, rĩngĩ nĩ breki, maũndũ itingĩaga kaũndũ. Mũingĩ ũrenda barabara iria ihũthagĩrwo nĩ atwarithia a ngari ta igucĩrĩrio cia agendi kũrĩa mokaga kwĩgangara na kũhurũka ngari-inĩ ciao ihingwo na gwĩkĩrĩrwo mũkana, kuona matereba maranyua njohi na gũcũngĩrĩra uni wa watho na gũkuruhana mĩtino-inĩ ĩngĩgirĩrĩka. Rĩendekithia rĩa gũcenjia mawatho maya ma barabara rĩkĩnyitwo mbaru nĩguo na mĩcoro ya barabara na imenyithia iria cigathĩkagwo barabara-inĩ gũcenjio na gũcora mbica ya barabara njerũ iria ciakĩtwo matũũra-inĩ. Gũgakorwo atĩ nĩ gũkũmenyeka ngari ĩyo ĩgũkĩte kana ona speed ĩrĩa ĩgũkĩte nayo,
mawatho macio macenjio na riria kwahanĩka ũndũ ta ũyũ ta rĩu tio ya mbere no nĩ twaneyonera kwagĩa na accident ũndũ ũcio no wa mũthenya ũcio na gũkaga kuoneka mikakati ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo ya gũcenjia nigetha atĩ rũciũ tũtikagĩe na thĩna ta ũcio rĩngĩ. Namba ya arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru yambatĩrĩte makĩria na gũtiga aingĩ magĩcakaya endwa ao, aingĩ nao magĩtigwo na nguraro ũtegũtara hathara ya indo iria ithũkangagio mũtino wa barabara wahuanĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa Kenya Human Rights Commission gĩkuithĩtie thirikari mũrigo kuongerereka gwa ciĩko cia ũruti wa nda, makiuga thĩna ũyũ ũcangĩirwo nĩ wagi wa motungata makinyanĩru ma maũndũ ma ũciari kumana na ũnyihu wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Marera thirikari ĩhingie kũgaĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 15% kĩa bajeti ya bũrũri ta ũrĩa gũbatiĩ nĩgetha mahote gũkinyanĩria motungata ma gĩthomo ũndũ ũmwe na ũrigiti maũndũ-inĩ ma ũciari. Wangui wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũndũ gĩa KHRC kĩrorota thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwaga gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũbatiĩ kwamũkĩra kĩa mũigana wa gĩcunjĩ gĩa 15% kĩa bajeti ya bũrũri. Financial year 2023-2024, the health docket received 142 billion against an annual budget of 4.34 trillion, which is 9.7%. In the financial year 2024-2025, the government allocated 127 billion to the health sector against an annual budget of 3.9 trillion, representing 11%. Ũnyihu ũyũ wa kĩgĩna ũgĩcangĩra harĩ kũrekererio kwa motungata ma bata ta marĩa ma maũndũ ma ũciari na gũcũngĩrĩria wongerereku wa ciĩko ta cia ũruti wa nda ta ũrĩa riboti ya ica ikuhĩ ĩronanirie. Although we acknowledge that the health budget has increased in some instances, the failure to align it with the Abuja Declaration has inadvertently resulted in a lack of adequate sexual and reproductive health services. Several key studies and reports have documented the link between inadequate government financing for sexual and reproductive health services and the prevalence of unsafe abortion. KHRC hamwe na kũria bajeti-inĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wathukĩrwo gĩcunjĩ gĩa 15% no marenda kũrũmio kwa mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na maũndũ ta ciĩko cia kũnyitwo kĩa hinya. There must be institutional accountability in handling rape and defilement cases, including effective investigation, prosecution and survivor support. There must be a scale-up of youth-friendly and adolescent-specific sexual reproductive health services, including emergency contraception, safe abortion where legally permitted, and psychosocial support. Ona gũtuĩka ciĩko cia ũruti wa nda nĩ mũgarũ na watho, KHRC marauga nĩ kĩhoto kĩa arĩa mangĩkora hatĩka-inĩ cia ciĩko ici kũrigitwo na ũguo makĩendekithia ũrigiti ũgacĩrithio thibitarĩ-inĩ ciothe kuma o matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũingĩ taũni-inĩ ya Nyahururu rĩu nĩ ũkwĩhotora kũrĩhĩra maĩ na thogora wa igũrũ thutha wa kambuni ya maĩ ya Nyahuasco kuongerera marĩhi ma maĩ. Ũhoro ũyũ ũyũkĩtio na ũritũ mũno nĩ ikari agũkũ ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũroiga thogora wa igũrũ wa thitima hamwe na wa gũtheria maĩ nĩguo ũtũmĩte thogora ũyũ wambatĩre. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Bernard Mwaura aroiga ũyũ nĩ ũndũ warĩrĩirio nĩ anyiti itemi hamwe na rũhonge rwa ũheani wa ũtungata wa maĩ rwa WASREB. Aikari a tauni ya Nyahururu na matũra mangĩ marĩa matambagĩrio maĩ nĩ kambuni ya Nyahuasco rĩu marabatara kũrĩhĩra maĩ thogora wa igũrũ thutha wa kambuni ĩno ya maĩ kuongerera marĩhi kuma ciringi 61 harĩ cubic mita ĩmwe nginyagia ciringi 110. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Nyahuasco Bernard Mwaura nĩ atĩ ũũ nĩ kumana na thogora wa igũrũ wa kũhũra maĩ na thitima kuma rũĩ-inĩ rwa Ewasonyiro na thogora wa igũrũ wa ndawa iria ihũthĩkaga gũthambia maĩ maya. Kambuni ya Nyahururu nĩ yetĩkĩririo nĩ watho wa thirikari na rũhonge rwa WASREB
gucenjia marihi ma mai maria onongorwo ni macenjetio hanini 2018-2019 matiahotire kurugamirira kambuni iyo kibeca ne kuga kambuni ya Nyahururu ni koretwo igistrago financially kuma 2020 nginya umuthi. No ona gukire uguo muingi kuhitukira bunge la mwananchi ni wonanitie kwaga kuiganira na itua riri ukiuga ndwakuruhanirio na njira igwete. Nyahururu Water and Sanitation Company nimekite a mistake that they should have never done. Ni kuongerera tariffs cia mai hari aikari Laikipia without even consulting the people. Awira wao ri ni riria mauga kwina public participation ri meraga just a few stakeholders. Gutiri hindu ungihota uko ukihaicia mai riria andu mararira thaici andu ni mararira no ndorira muturire wi iguru na still public participation iria yekirwo ndekirwo na njira njega. Urugamiri wa Nyahuasco ukiuga mitaratara yothe ni arumirirwo ona gutuika muingi uheanite thiku 7 Nyahuasco igarurira itua riri kwaga uguo matimire igoti-ini gwetha kihoto. Public participation mutaratara-ini wa watho na thiini wa kanuni cia mai ni tuhetwo mutaratara wa gwitana public participation ya andu acio othe metitwo na muingi ugiuka. No public participation ni tuikite kigwatio thiini wa bururi wa Kenya. Undu wekika na mundu ndarawenda aingiraga kuga public participation ndiatirwo. Ndina irua riria tumandikiire twina bunge la mwananchi iria tongorio ni umwe witu as our chair nirio riri nitumanengerete and we are very ready. 7 days magikorwo matahotete ku review the tariffs, we will go in courts. We will fight in courts. Ta chairman wa bunge la mwananchi gukura Laikipia uhote guthikiriria kirero kia andu utiendu ungihaicia mai na kiria na njira iguru guo koguo mundu ni afataire ko hena measurement iria mufataire gutake mote ku revise mai macio andu macoke haria marari. Kuratuika kuri na oteti urakungio urugamiriri-ini wa mai riu muingi ugithingatwo kwihuga na ateti eyendi aria marahuthira mweke uyu gukungia wara. Giribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Ndugathi haraihu turacokereria na ndeto ingi nyingi. Petowns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Niyodo wa ogiteri mugashiru ukongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no irathie na mbere tusherere Kiambu Petans Plaza Horathimo 0707 490 390. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ena security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Eke nyumba yaku riu eki uria kugaga nie ndirauga kanyumba gaku ni kanini nie ndiraugaga kinyumba kiria wikaraga ni kinene muno kinyumba kingi korwo eka-ini imwe tabarira ya wathire ku ngiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai ni akamure gitumi giake kinene gia kumagara ni kiriku muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu mwiciragia miaka kenda ungikorwo wathire ku auma ngiti agure thabuni kana kunywa cera nyua mukawa-ini ri ndacokire ciana iria ciuraga micii kana aria maumagaraga ni undu wa kurakara maririkanage ni matigaga aciari micii na kigiriko family ici riu no gwithikira tondu ona mweneni wa uria thire na mbere matire ndi mucaragia na nginya meciria wakwa ingimuria o haria ri gacoke mucii aciari merabata nake coka tu mucii njetago Simon Kibe tabarira ya wathire ku Riu twi mathako-ini kiama gia kuramata mubira wa maguru bururi-ini FKF nigio kwambika mitaratara ya guthomithia mashabik horo wigie ugitiri wao kiumbe riria riothe maingira kiharo kwirorera mubira murugamiriri munene wa FKF Harold Ndege arauga matacoketie ikinya riri kumana na ngahiha iria ciayumiririe gatagati ka mashabiki kiharo-ini gia Gusii kiumia githiru hindi iria Shabana manyitete ugeni Gor Mahia. As previously communicated, FKF has engaged the National Police Service to launch an investigation into the matter. Internally, we are reviewing the match reports submitted by the relevant officials, and our judicial bodies will take appropriate action on those findings. FKF will use all the tools available at its disposal to run a civic education campaign to sensitize fans on the importance of safety, restraint, and proper match day conduct. The match commissioner is solely responsible for the safety and security of that particular match. If the match commissioner considers it fit for the match to proceed because they have rules and regulations they need to follow, the match will proceed. Muthaki Lautaro Martinez ni agukorwo akihuthika utuko uyu riria kirabu kia Inter Milan mekunyita ugeni njorua cia ligi ya La Liga Barcelona ikirekaine ria keri ria ngucanio ya semi-final ligi-ini ya Champions League. Barcelona ona kuri uguo ni marahurirwo ndefe gukorwo makiyukia mweke wa ikereka ria finals kuona riria riothe manacemania Stadio San Siro manahota maita matandatu nao Inter makahotana maita meri tu magifunga bao 13 nao Barcelona magifunga bao 20. Timu ciere ni ciganainie muigana wa bao iria ifunganite ari 3-3. Un minuto dobbiamo chiudere da qui.
Thengi muno mwiroreri ni guthie na mbere na gwikarania na ithuĩ kuma rĩa twambĩrĩrie mohoro maya ma Inoro hwainĩ tũkũmatirihĩra hau no nĩ tũgũcokereria thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 13 nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3 na tũratanya tũrĩkorwo na mũgeni gavana wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Irungu Kang'ata ithaa-inĩ rĩu ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciambĩrĩria gũka nĩgetha Mheshimiwa arĩ ona kahinda ga gũcicokia. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe nake Tracy Wairimu nĩ ũcio mũrona akĩaria na njĩra ya ciĩko. Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ ũtatiga ndakora ndagũtiga tũcemanie thaa 3. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ dawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs kinyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 iroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently. Ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu. Together as One Micro Investment Limited, tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only. Na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Matu Town, Mwaragianere, Twavika. Nale. Tuna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280 warĩha na installment nĩ 330 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Indo ici ciokire ma dawa na andũ tũrĩaga irio igĩrĩ nĩkĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno. Mental health yambagĩrĩria na wellness yaku we mwene. We ũrokĩra kĩroko ndũngĩthamba ndũrĩ na ũhoro na kĩrĩa yani wĩrekanĩrĩirio ũguo. Thĩna wa meciria hĩndĩ ciothe ũngĩ identify wĩ naguo no ũthondekwo na wĩke atĩa either ũkahona kana ũgatuĩka modified. Tamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũkĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maithori ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njigua ndahutio. Ndũkana mene na ndũkana tikire kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eitĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.
ceceni ya Inoro TV. Ndirathoma message ciaku kana gutharia selfie ciaku. Ndire namba ya Anuji na ndirenda kuhura na thimu ino. No ni undu wake. Tondu ndirenda kumuhe mukana ikare haraihu na family yako. Ate? Nikevi, weke yogorokete. Nikiki uru nawe. Vi please, ndaguthaitha ndugeke uguo. Okorwo ndurenda ndimuhurire thimu, gwitwara kuunga mukani. Enda matuike arata na Anupama, matuike partner, ono meke uria marenda. No atigane na family yako. Ni Anuji mundu o uguo. Ati no umuhe mukana na gwetigire. Nino ririkane hindi ria ndetire GK ikombo. Anuji ahuanire atia. Riu arakara ndekugura factory itu. Ona wira umenye riu ndekuhe. Eguturituhirie muturire. Atuite miturire itu ta iherero. Urona maundu maria marahanika guku. Nini ndiramona no ningiona we wagirire unyite maundu. Umenye thaici Anupama ari na Anuji na ari na baba. Mami no akorwo ari mwena witu. No baba niwe mutwe wa muci uyu. Niwe nwendete baba wanyu muno. Nawe gutire hindi ukiregana na matua make. Gutigirira Anuji ni ikara haraihu na family ino. Nikugo nawe umaraihiririe. Na nikio ndiraguthaitha vi. Please wegerie kuhorera. Marakara magutuma tuoneke turi orure-ini make. No korwo ni ureruta marakara werute na Anupama. No tiga kuhitiria Anuji vi. Thikiriria. Ungithaka muthako uyu na meciria mahoreru. Ringi we no uhotane. No arakara. No kuhotwo kuhota. Riu Anupama agakorwo agiuka mucii. Rita ria mbere. GK. Riu mugathe wa family no itu. Uria cocwanire mami. We no uhe Anupama. Eni. Riu ni riciria riega. No. Uigitwo roka-ini ya bengi. Thaici bengi ni hingitwo. Riu rucio ui Ngai. Ndaririkana ni thiguku. Riu ni wana uriku. GK. Riu mo itheru. Niguguthakira. Nigumenyaga ukiaria maundu ta macio no itheru. No ndukoragwo na itheru na maundu ta macio. Tondu Anupama angihitia menye. Nitwikite uguo. Wona ciongo ici citu. Angicithira haria. Nginya ihane ta juice. Haiya. Ndiroe niguo guguikara. No riu Anupama niwe unjirire. Na kanua gake. Ati ndogo itu igukorwo ya munene na mwandikwo. No ningi kuu ni wabici. Agiuka guku mucii. We no murata waku. Nikio ngukwiraga ndwagirirwo ni kumwita mucii. Ndukuhota kumiriria. Ukwambia. Haiya. Tarora. Riu ngima yakwa ya mondeka uru. Ni tondu waku. Wamba utigane na ngima. Na wambe unjire ngoro yaku iraigua atia. Ndukamake. Nie no itheru nyuma nario. Ni urageria. Ni hega. Ni uramenya. Maundu macio mangi ni mega. No riu hena gathina kamwe. Kariku. Fanlage sha. Ndingihota gutariria thina wake. No kuringana na uria kuaga mbere yakwa. Nginya uria njaragiria. Nie ni nyonaga ni akoragwo na thina nani. Hindi ria ri mbere itu. He ciugo itaumaga kanua gake. No wamurora ukona hena undu. We no akorirwo ndendaga kuona Anupama agitherema. Kana ndakenaga tukiruta wira na Anupama. Uria ndimuonaga anga gutiri undu akoragwo akienda. Hindi ciothe we no guturora ahinametie mutwe ucio wake. No ningi ni ihuritie na kungikinya ni haro angituhihinya wega turi ithueri. Riu ni KGK. Riu tutakiri college. Gutiri haro ingiumira. Faniraji timuru. No haria nyonaga ndakoragwo nyendete. No ningi uiguaga uguo niki? Yangikorwo horo ucio ni wama. Arafu ni gutire hindi ngaingirira muturire wa Anupama wa thiini. No kungugia undu ukuhanika nja yakwa. Na gutwike ati ni ukurituhira Anupama. Nie ndigwiciria no hote kuumiriria. Wathani agocwo. Nginya tene na tene. Wathani agocwo. Nginya tene na tene. Kavia. Dina mbere na igongona. Niguo mami.
gĩkĩ igongona rĩa factory na rĩa mũciĩ. Factory-inĩ nĩkuo cukuru ya mami ya gũthũngũthere. Ithuothe nĩ tũikare ithĩ twamũkĩre na mũmenye no tũrathiĩ kwa Anuju. Ũkai, abai mũikare thĩ. Kariki andũ othe maroneka marĩ arakaru. Andũ kũrakara na thigũkũ ti ũndũ mwega. Ndũgetĩkĩre kũrakarĩra Ngai tondũ nĩ ũndakarĩire. Rĩa gĩathĩ na mũhothi witũ. Anupama araria ma. Ũngĩrĩa gĩathĩ wĩna meciria moru no tũhũ. Tondũ rĩu ũndũ ũcio ndũngĩkenia nginya Ngai. Nĩ tũtige maũndũ ma tene. Nĩguo tũhote gũkenerera thigũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Please mami. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently. Ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu. Together as one micro investment limited, tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only. Na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ne digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, detere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie njenga. Akora tika bakagara, tigo thoni cio hekare. Eka bagara. Ngima na samba siene kabagara. Aria moe ni moe. Ate kabagara ya ngima na shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma. Nayo shabati. Shafashi guthakara. Ngima nayo. Omera. Sere bila kabagara, sio sere. Dukaini ndugetie mutu, etia kabagara. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care, nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity, na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity, ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Eciu Mandala.
Jerry ukunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki we ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Indo ici ciokire dawa na andũ tũrĩaga irio igĩrĩ nĩkĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno. Mental health yambagĩrĩria na wellness yaku we mwene. We ũrokĩra kĩroko ndũngĩthamba ndũrĩ na ũhoro na kĩrĩa yani wĩrekanĩre irio ũguo. Thĩna wa meciria hĩndĩ ciothe ũngĩ-identify wĩ naguo no ũthondekwo na wĩke atĩa, either ũkahona kana ũgatuĩka modified. Nyita, nĩ gĩathĩ gĩaku. Thengio mũno. Tigana nake. Ndũramenya akinya gwĩ patina no aremwo kũrĩa. Tareke. Nyita. Rĩa gaka, we nĩ ũgũthiĩ kwĩhũnĩrĩria. Kwa Anuji. Oya. Ũmenye igongona ritũ. No rĩkorwo rĩtarĩ inene, tarĩ Anuji. No gaka nĩ ũkũrũma. Ũmenye ũraruma nginya gĩathĩ kĩa Ngai ũkĩgeria kũnuma Mr. Sha. Ũmakagio. Nĩ ciĩko ciakwa no ti ciakwa. Niĩ rĩu ndirona ũndũ wa gũtũma ũtheke. Nĩma, rĩu hatirĩ ũndũ wa gũtheka. No thutha wa kũigua ũrĩa Mr. Sha araria ndingĩaga gũtheka. Rĩu gũtuĩkaga atumia nĩo makoragwo na inegene na kũinganĩrĩra. No rĩu ona mami niĩ ndigwĩciria nĩ kũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe arĩa anegenia tawe ũranegenia na gũtirĩ handũ tũrahutania. Mũnene twĩna oda na nĩ oda nene mũno. Anupama nĩ ũĩ oda ĩyo nĩ irio iria ũrugaga. Ciakwa nyonia nĩngũmarugĩra. Ũyũ akoragwo na meciria ta ma maidi. Thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Kanja oda ĩyo. Atĩ? No mũnene, oda ĩno nĩ nene. Niĩ ndakwĩra ũkanje oda ĩyo. No nĩ tondũ wa kĩthi? Tondũ niĩ ndirenda ũtana wa mũndũ kambia. Rita njĩra nĩkĩ kĩratũma wĩrehere hathara nene ũguo? Mũtumia waku hĩndĩ ĩmwe nĩ aragia ũhoro wa ma. Arauga ũrĩa kwagĩrĩire mwathĩkĩre. Ĩno nĩ oda ya mbere. No mũthĩ kwĩna thigũkũ. We rĩu ndũkamĩkanje. Evan Raj nĩ ihinda rĩa kwendia. Nĩkĩ ũrenda kwĩrehera hathara? We tigana na maũndũ macio mami. Kanja oda. No ndarĩ na thĩna wa kũruga. Angĩkorwo Anupama ndarĩ na thĩna na ũguo-rĩ, we rĩu ũramũgiria nĩkĩ? Wereke arute wĩra ũcio. Rita rĩa kerĩ mũtumia waku araria ũhoro wa ma mwathĩkĩre. Hĩndĩ marugĩre ũmũthĩ no hĩndĩ ĩngĩ ndũkanareke nduge. Niĩ ndirenda mataro maku kana ũteithio. Nĩ waigua. Kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Ndauga gũtirĩ irio. Cia Anupama ciagĩrĩirwo gũkorwo menu-inĩ ya mũkawa wakwa. Takanja oda ĩyo. No wega. Nĩkĩ ũrenda kwĩrehera hathara? Nĩ ũguo. Maũndũ maya ndabatiĩ ndĩmeke tene mũno. Na rĩu kũrĩ ikaraga ũguo. Ningĩ rĩu Anupama. Na ndũrakĩmenya wĩ partner wa Anuji. Na nĩkĩ kĩragĩtũma ũharĩrie irio mũkawa ũyũ wakwa? No hana kibada. We rĩu wĩ kĩrathi gĩa 5 star. Ũtiganu nĩ thĩ na igũrũ. Na githĩ ndũrĩ njamba. Wĩcirie wĩgiĩ 5 star. Niĩ no ndĩrĩendagia gũtarĩ irio ciaku. Na rĩko rĩu no gũthiĩ ũguo. Niĩ ndagũthaitha tiga gũte mahinda maku ma goro. Wethiĩ tondũ to ũkorwo partner waku na mũrata. Thaa ici agwetereire mũno. We nĩ egũthethũka.
onawe okoragwo listini yakwa ya arata Mr. Sharp. No rĩu ndigwĩciria atĩ nĩ ũyũ ũrata nĩ kuuga atĩa. We nowe wanjĩrire atĩ tũrĩ arata, ona twarĩ haha ũkĩnjũria Anupama we no wende gũtuĩka mũrata wakwa, na niĩ ngiuga ĩ. Na ndekaga maũndũ ta mũrata, rĩu ngĩrutanĩria mũno na nĩ ũĩ. Wĩ thĩna-inĩ we wanjoyaga ta mũrata waku. No ningĩ rĩu tondũ nĩ ũrona ndorete kũgacĩra nĩ ndatuĩka thũ. Ndakũhoyagĩra nĩguo gacĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũtumia waku wona wagacĩra, ũndũ ũcio nĩ wangenagia mũno. Ona ningĩ ndĩrĩ o mũrata, maũndũ maku mathiĩ wega niĩ ngakena mũno. No rĩu ũrata ũcio we rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũũnyarara. Ndwandĩaga ndĩ mũtumia waku, no ndeciragia ndatuĩka mũrata we nĩ ũkũhota kũndĩa. No tiguo kũrĩ. Anga nĩ ndarigagwo gũkorwo ngĩona ta ingĩkwĩhoka. Rĩu nĩ ona ngwĩciragia atĩ mwĩtĩo nĩ wathirire. No ndũrĩ wanyihanyiha wakuohana ta nyeki ĩrĩa ĩkũraga handũ hothe bata nĩ hakorwo na tĩri. Ona mũrĩmi angĩtinda akĩmĩmunya yo no ĩrĩkũra rĩngĩ. Angĩkorwo wĩna thĩna na mũndũ ta niĩ rĩ, nĩkĩ kĩragĩtũma ũteange mahinda maku na nĩ ũramenya ndĩ wa kĩrathi gĩa thĩ? Thiĩ kwĩ mũrata guo wa kĩrathi kĩa igũrũ, to gũkorwo nĩ agwetereire. Thiĩ. Na rĩu ngũrie thĩna waku nĩ ũrĩkũ Mr. Sharp? Nĩ Anuji gũkorwo e mũrata wakwa, kana nĩwe gũkorwo arĩ na mbeca, kana nĩ tondũ we nĩetĩkĩrire gũcagũra proposal yakwa na agĩkorwo kĩregana na yanyu? Ndakwĩra ũtige kwaria wana. Ona wekira tiga kwaria wana. Nĩ kĩndũ thiĩ. Wĩnogore. Thiĩ. No wega. Niĩ rĩu nĩ ngũthiĩ. Nĩ njũĩ maũndũ macio. Ndũrenda kũmaigua. Kavia. Niĩ ndĩ mũthaka. Rĩu njuĩrĩ yakwa hihi nĩ thaka, ĩ lipstick, ĩ makeup, ĩ nguo yakwa. Niĩ ndĩ mũthaka. Nĩ ndathiĩ Mr. Sharp. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka ithatũ tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Mari ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175 wagũra cash na wagũra na installment nĩ 100 rĩa 95. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Mananja. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ũkai mũgũre. Halo. Umenye marakara maingĩ ti mega na ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ nũ? Anuj Kapadi. Kuma wĩra ndangĩruta no nyita arabu niĩ nake tũtiguithanagia. We nĩ ũyũ ũguo na ndanakwĩra ona kurita rĩmwe kana maita merĩ hĩndĩ ciothe tũtũraga mbara na Uraiko waku murekia bi. Samirwa nĩ mwago. Ngamwona ucio pasa.
akanjira nikiahandire guku Wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwari gwĩ na ihu. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa ũrakwa. Kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo mese gĩbaũ. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Rĩu ithuĩ no tũthiĩ. Nĩ njũĩ njikainĩ atwetereire. Lira, we ũngĩtĩkĩra gũthiĩ na ithuĩ. Niĩ rĩu no njigue wega. Mami, nĩ tũthiĩ. Please. Shosho tekĩra tũthiĩ. Ithuĩ tũtingĩgerera ũtarĩ ho. Shosho, please. Niĩ rĩu nĩ ndĩramenya. Ndangĩtĩkĩra narua. Shosho, waru ndũkarege. Ĩtĩkĩra tũthiĩ. Shosho rĩu nĩ tũthiĩ. Hatikĩrĩ na thĩna no wega nĩ ngũka. Nĩ ũguo. Wĩnama. Thank you. Thank you, mami. Thank you. Na githĩ ta shudo roka? Ũka tu nĩ ũndũ wakwa. Vi, ona niĩ nĩ ndĩrathiĩ. Nĩngũcoka o narua. Atĩ? Onawe wathiĩ kwa Anuj? Ĩĩ nĩkuo ndĩrathiĩ. Ũmenye ndũrete kũrutithania wĩra nake. No nginya tũkuhanĩrĩrie. Kũringana na ũrĩa wekua thutha wa oda ĩrĩa yarehe, mũkawa ũyũ niĩ ndirona ta he handũ ũrorete. Nĩ biacara ĩrutagwo na hakiri no ti mawĩigwi. Na ũmenye irio iria ũrenda kũruta menu-inĩ itũ nĩcio igũragwo mũno mũkawa ũyũ. Koguo hatarĩ nganja mũkawa ũyũ no ũkũhingwo. Ũtanakinya hau nĩ ndĩrabatara gwetha wĩra. Na nĩkĩo ndĩrathiĩ kwa AK. Ngũruta wĩra nake. Thiĩ na mbere gũikara mũkawa ũyũ wa ũkĩiguaga wĩiru. Wĩruge. Bye. कितना इसको समझाता हूँ, कितना इसको बहलाता हूँ, नादान है कुछ ना समझता है दिन रात ये आहें। Geithĩka mũno. Wĩ mũnyite ũgeni. Geithĩka mũno JK. Njũrie kaĩ teenagers mena kũ? Rĩu aroria ũhoro wa baba wanyu mena mamu wanyu. Nĩ rika rĩmwe? Teenage. Matikinyĩte gũkũ. Rĩu moka na lift na niĩ ndoka na stairs tondũ ndiendete kũhũthĩra lift. No makorwo hihi nĩ mathire ngoroba ĩrĩa ĩtarĩ yo. Reke athiĩ ngamarore. Ithuĩ nĩ twakinya. Ingĩrai mũrĩ anyite ũgeni. Haya. We geithĩka mũno political science. Nĩkĩ mani nĩ GK. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndaririkana. Nĩ ndakena tondũ nĩ muoka. Thengiũ mũno. Thengiũ. Ĩke nyũmba yaku. Rĩu rĩki ũrĩa kugaga. Niĩ ndĩrauga kanyũmba gaku nĩ kanini. Niĩ ndĩraugaga kinyũmba kĩrĩa wikaraga nĩ kĩnene mũno. Kinyũmba kĩngĩkorwo ĩka-inĩ ĩmwe. Niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Ndikwagĩrĩire kwaria ũguo. Hatirĩ thĩna. We tuwe wa mbere kũnjũria kĩũria ta kĩu. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjũria.
niki itaikaraga nyumba nene gitumi niki umani ati andu aria maikaraga muturire wina ihoru matiendaga guikara nyumba nene tondu ihoru ni riongererekaga mundu agikara nyumba nene uria ndirageria kuga nupamani we ndukamakenie ni ndanyita niĩ ndirona Paritosh na Vanilaj. Rĩu ũmenye kuma na wĩra mũingĩ mũno mũkawa-inĩ na kuoguo. Haya, inyuĩ ũkai mũikare thĩ. Rĩmwe maũndũ nĩ makoragwo marĩ maritũ. Mũico-inĩ nĩ arĩkĩtie gũka. Kanyũmba gakwa kanini. Ĩni, rĩu mũthenya ta ũmũthĩ nĩ wega kũhe arĩa matehotete irio. Niĩ rĩu ona ndikwaragĩrĩria ũhoro wa irio. Niĩ rĩu ngwaragia ũhoro wa mũigana. Kĩndũ ta nyũmba, kũndũ, mũigana. Rĩu we wĩ mũndũ wa marebeta. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtarĩria na ũhũthũ. Haya, reke ngũtarĩrie wega. Anupama, wĩ mũnyite ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩakwa kĩnini. Rĩu gĩikaro gĩaku kĩnini ũmenya nĩ gĩthaka. Na ũmenye rĩu thĩinĩ nĩkuo gũthaka makĩria. Rora harĩa. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bragia, nĩ gwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, nĩguo nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩ ndĩ, kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithĩ ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Nĩ ceceni ya Inoro TV.
muthenya umuthe gwenda kwambiriria na kiuria hihi we wina ugima mwega wa meciria ni uwe kana wina ugima mwega wa meciria na ungihota kuhuthira njira iriku kana cia githimi kiriku gya kumenya ati nie ndina ugima mwega wa meciria kana meciria makwa ru ni marabatara thie nginyuki ikinya gethe uteithio na niko guku turathi gwetha uteithio hindiria waigwa meciria maku matire na ugima mwiri o to uria mwiri uyu urwaraga ukanyitwo ni murimu twanerwo ni atarani ati ona mu meciria ni magiaga na thina na makanyitwo ni murimu ni tukwenda kuyuria atiriri muthenya umuthi ugima mwega wa meciria ri ugaciraga ni undu wa guko wina characteristics iriku kana ni undu wa guko ni urakinyukia makinya mariku iyo ni nderetitu ya muthenya umuthi njitagwo Njeri wa Kamau tafarira nireke twaranirie na thini wa studio turi na Catherine Wangeci ni mutarani na turi na Newton Mburu nake no mutarani na agenira twina thini wa studio muriega ringi reke twambiririe ndereti ya muthenya umuthi no tutanathie na mbere muno ni gwenda gucokeria ngatho Reverend Douglas Muchina wa Gorano PCA Gorano Parish guku kundu gwitagwo Gorano ni undu wa gutunyita ugeni gwitikiria tuke guku tuikaranie na andu a Gorano tuikaranie na andu a guku nigetha tugie na tafarira ya muthenya umuthi koguo thengio muno kuri Reverend Douglas Muchina reke twambiririe ndereti ya muthenya umuthi na Wangeci ngwambiriria nawe tondu ni nje uhoro wa ugima wa meciria is close to your heart tutaririe tuthathaurire ndereti ya muthenya umuthi okay umuthi no nyende kwambiriria na demystify ni kuga atiriri mental health na njira nguhi tondu maita maingi rira mundu aigua mental health yagwetwo ndina mandu aingi meciragia mathare uyu wa mechizi na maundu maria mangi no mental health iri category inya na ngenda gucigweta muthenya wa umuthi undu wa mbere physical kana mwiri witu mental health yambagiriria na wellness yaku we mwene we urokira kiroko ndungithamba nduri no horo na kirio yani wirekanire irio uguo ni tukwenda tuguthurime kidogo tuone atiriri ni haha haragiria we physical yaku wende kumira woneke uri mwega nigetha mundu acemania na agakwira nai na kayu muthi uri muthakai no we kiu nikio giatuma meciria maku machangamke no kona atiriri actually kuri andu mareka atia no riu we waumira hana na ciondo ri uri onaga andu othe ni makumenyete ukambiria kwimena nawe ukambiria kugia na kwe stigmatize ukambiria gwika atia twambiririe na physical thengio muno ndenda kwamba gukurwa meri hau twatigeria maundu maigana matatu riu haya reke nyambe njoke kuri aigari a Gorano njuria heterere uhoro wa ugima mwega wa meciria kana ugima wa meciria ri ni muiguite na ni muwi kana we umenyo waku wa uhoro wa ugima wa meciria ri utari atia mundu kwenda kwaria njetago Mahio wa Njoroge ugima mwega meciria gwiciria ona ningo nyitanira na uguo twerwo wambagia no ithui andu anini gwiciria ni turaregera hanini tugakorwo tucereirwo hari maundu mamwe na njira iriku hihi ugakora mundu ni aragutara gukira koguo nginya kwihariria guthera maundu make mothe mauthie me thutha thengi muno njitagwo Martha wa Ngui na nyumite mucii wa Cieni ndirenda kuga uhoro wa ugima mwega wa meciria uri kuo bururi-ini muno na riu thina uria munene uri kuo ni tondu andu matire na umenyo wa kuhota kumenya ng'ania ena thina ucio tondu nginya twana ni turakorwo na thina wa meciria na tutingimenya nginya ona andu aria akuru biu a cucu ona no marakorwo naguo na nikio onoko ni horo wa andu aya nini ni undu onao marakorwo na thina ucio wa meciria marakinya handu makahitania nginya na aciari nie ihoya yakwa ni riri kai gutangikigia no horo ucio wa andu guthomithio tondu riu horo wa mental health ni utwikire too much uri in always na njira ciothe. Thank you. Thengio muno wangecita nacoka kurivira Kenyambe Newton Mburu kanya ni njui hari maundu wangeciagirirwo ni guturikiria no tugwetere kaundu iguru ria ndereti ya muthenya umuthi murega andu a Gorano na aria muratuona mwi micii tukeri uhoro wa meciria ngwenda gucangira na kumuonia kaundu very simple karia muoi muno tariu office teno ya PCA Church Gorano Parish
ina thingo nungaru muno niguo nigetha thingo icio irungare oguo ri bundi ahuthirire ke kabiro ahuthirire kabiro na ngwiciria andu a PCA he rwimbo mendete muno kuina njuthiriirie ke kabiro tari tuina hanini njuthiriirie kabiro nginyo hau sawa yo kabiro riu kabiro karia gathimaga uhoro wa mwiciririe kuringana na githomo kia uhoro wa meciririe kabiro kau most of the times tuboroaga kana tuhoyaga kana tugakombithio ni andu metagwo Americans na metaga kabiro kau magetaga Diagnostic and Statistics Manual ya American kiu ni githimi kiria kirehagwo gikarora maundu ma muikarire wa mundu one gigathima meciria ma mundu uria mundu ucio eciragia gigathima methugunda kana meigwi ma mundu uria mundu ucio amanajaga feelings ciake no na uhoro wa gatatu gigathima behavior ya mundu no riu thina uria ukoragwo ho muno ani uhoro wa ugima wa meciria ni riri andu aingi aria mena wathe wa meciria ringi wathe ucio ni utiganite ugako ni wathe munene uroneka ni everybody ni wathe hihi munini wa mundu athie handu akaria muno tariu he muthenya ndiraikaranire na mundu umwe bathine mutumia sorry to say no tuikaranite na mutumia ucio ri within a very short time ngigua ni areyariria na tondu kiari giti kia andu atatu ri mundu uwe ungi akinutio nake mutumia ucio ni areka atia ni areyariria nie ndanuti ni areyariria no guti mundu wa murire kiuria na ni utuku o twaikara ngari agaturinga ya karingo we hana karingo we mwena uyu ungi no tutiamuririe kiuria no mundu ucio ukaigua ni areyariria muno koguo kahena maundu mareka atia maramuthenia uguo mwiciririe thina wa meciria ringi ni thina ungioneka ni andu aria angi no ngi ni thina ungibatara guthie guthimwo ni ndagitari nigetha ndagitari akwira wina thina wake wa meciria no mundu ni akubatara muno we kumenya gwithuthuria ona guthikiriria kiheo feedback nigetha ungirwo wina thina wa meciria uthie thibitari nigetha ndagitari akuigirira kabiro karia tugwetire haria mbere thengio muno ni ndwawone kureke twabe tuthie hanini nigetha twacokereria tumenye atiriri tugwikate nigetha tuhote kwimenya angiko mundu ni arerwo ni mutarani withuthurie ri ugukinyokia makikinya mariku magwithuthuria kana wina ugima mwega wa meciria thutha kaida gatari kuraihu Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranire na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. muthenya wa kana tariki 8/5 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Studies Center ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi tukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo.
tabarĩra nĩ reke twaranirie page itu ya Facebook nĩ reke twaranirie official kana Inoro TV nginya ona Instagram na Twitter na itakwate Facebook ona kuturetwo Inoro TV yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Koguo angĩkorwo harĩ kaũndũ ũrenda kũria especially ũhoro wa ũgima mwega wa meciria na andũ nĩ mahũragĩra mũno na hingo ciothe korwo nĩ ũrorete atĩ hĩndĩ ciothe andũ matũma ndũmĩrĩri nginya ona thĩinĩ wa Messenger nĩ tũhotaga gũkũnyitithania na mũtarani ũrĩa ũrabatara kwaranĩria nake. Koguo angĩkorwo nĩ ũrabatara ũteithio wa mũtarani ingĩra thĩinĩ wa DM kana ũingĩre thĩinĩ wa WhatsApp nĩ tũkũhota gũteithania. Ike tuthi na mbere na ndereti wageci ndonarekia tugwetire undu wa mbere wa gwithima wa kana wa guthuthuria kana wena ugima mwega wa meciria ne physical mwiri uyu turona thii na mbere na gutusariria. Okay. Undu uria ungi ni emotions ri ni maundu maria tuonanagia outwardly. Tau kuri andu mari marakara ugakora kaundu kanini mundu araruga fiti 10 na guti undu munene ekirwo marakara macio mathuthurie we uri atiriri niki giki kiratuma ndakari uguo koguo anga ni another sign of course turi andu na koguo kuri kiundu kingi kurakaria no kuri hindi marakara mangi onaga mari excess ukarigagwo mundu niki hindi ciothe akoragwo arakarite kwaga kuhanira ndina magurubu-inĩ no no kuri andu mataranagiria mukorani hau riu nake nikio kire gwika guku tondu kuri kaundu agwikire 1970 kindu na uturaga na marakara na undu ucio wakwaga kuhanira. Unforgiveness ni sign ya mental illness kurehera thina muingi muno ohera mundu utira makania ni atia gwikite iga murigo thi nigetha wiki atia uthie rugendo. Undu uri ongi ni uhoro wa kumaka kuri andu maturaga na kimako wori ndugakoma utuko ugiciria anga guthiri atia ciana ciakwa ire naku maundu mangi tutigagire Ngai tondu wagia na kimako kiu kia hindi ciothe guturaga nitawe we ombire ri ni ukugia na thina kengwete psychological na ihenya muno Njeri na kindu kiria ki affectaga psychology itu maita maria maingi ni gukorwo uri na handu toxic kana ni wira urokira kiroko ke uri riu manie ndathie ku ni wira ucio no guo nguthie ugakoraga muthenya waku ni waharaga na kiroko tondu kuri urathie kuruta wira ki kwega andu acio kwina gathina akorwo tugo ni relationships iria turi nacio uri in a toxic relationship no ndungihota kwiyaria we uturaga uhinyiriirio kana ukona maundu ni marathuka no ndukwenda kwaria nigetha utuike mutumia ngatha kana ugituike whatever no wega kwiyaria ukonaga nini ndiraigua ngihinyiririka na no nyende kaundu gaka gacinjio na gaka gacinjio ona ciana ni iturehagira psychological issues we wawererire mwana nigetha agagituika muhunjia nigetha agagituika mufea no ni athie njohi-ini undu ucio githie to kugia muno no tondu tigwo rugaga njohi gwaku ri kana inyu ni muhandaga bangi koguo riu riri anyua bangi ri ucio ni undu wa gutuma riu maisha maku no wega gukimwariria no wega kumutwara kuri muha no kaundu utangicenjia ndukareke geke atia gakugie no ndu wa mwisho ni social life tugaga man is a social animal tondu no kinya uri nyitanira na andu no rimwe ni twegiaga na social life iyo atimia eka inde mwaririe uri ciama 10 giki ni ngumbato giki ni runi rwaga gukari hari giki anga ni ndui kiumia gigithira maundu mari uri na mukiongo kiu tondu ni wenda kuoneka kundu guothe na ariko no tunyihanyihie mihango eno oi ugakora mutumia Saturday wokira kiroko uri na njahi uri no hiki uri koguo tondu ni wenda kuhingia macio mothe ri gwika uguo nyambe thie ndute muhiki ndengere thie njahi nyume hau thie kuri na kiama uri no kota ri uraria kindu tondu kuria wathie irio itigithirire kana kuria uma mbere ri ona gutie kurarugwo nyihia cia matiga maundu maingi cia 20 no nyende unyonio plot ugurite na cia maicio ni gukumbata ha ukari ha igakoske psychological issues tugerie ku moderate social life itu nigetha mucundire wiki atia thengio muno Newton Burujuri atiri ni kugwetete uhoro wa gwithima gwithuthuria kumenya kanie ndina ugima mwega wa meciria ngumenya atia now njira imwe ya kumenya kana wina ugima mwega wa meciria ni ku assess very basic things tariu kaundu kamwe ungimenya nako ni kana ni wonaga toro wa kuigana agikorwo we wathie toro na wathie gitanda wina kio kina mirengeti kina mashuka nyumba ni njega no we wathie toro nduonaga toro ona kuri andu mathiaga toro akinya igirira gitanda tondu hena maundu maingi muno mara muthinia akaima ningi gitanda agathie kuraka murango ni ahingire ahota gucoka murango-ini kuraka ni ahingire maita ta maigana na haria ringi muraikarania nao makwire na we ni urorire muno murango
tondu wena ndurandikane wekire atia ni urorire kau ni kaundu kamwe ungimenya nako kaundu kangi ni murire maundu very basic things tumetaga vegetative functions you know murire ati we wathie waria tuirio tunini no waigania ne wale mwone kule irio kana ningi ukaria na ndurahuna na nduri na thina wa cukari mwiri you know mundu utena githimi gia gwika maundu macio ni maundu very basic na kuheo feedback ni andu aria mwe nao tondu ni wagirirwo kuria andu aria mwe nao na rimwe mundu ni agirirwo kumoria by the way ni muranyona ta ndina mutua mwe Samido juu ina igana mena he mundu mwe ya ucio wa inire Samido akiuga we ndari mutweke mwe ucio no mwe tu ugite ndari mutua mwega no aria ingi mena mitwete miega ona matinda merwo ni andu ka mena mitweke miega uguo ni wega ukoria aria nu muranyona atia ni ndirona toro no karia just open up ukaria na andu angi nigetha wona makuhe feedback ri ucoke uthie thibitari nigetha ndagitari agakuigirire kabiru karia twaririo horo wake wako haria mbere. Thegi muno Newton Buru njoke kuri wageci wauga uhoro wa psychosomatic ndigenda tunine kingaro giki tutaritie uhoro wa psychosomatic ati mundu no agie na murimo wa meciria utume tamataririe ndigathukie ni uguthiete wega psycho ni kiongo somatic ni mwiri uyu ungi kuga atiriri kuri mirimo mingi muno yumanaga na meciria by the way mukumaka muno mirimo imwe ta kinya gastrointestinal mirimo ya the gut system ni itumaga twerwa atiri ni ndagitari rimwe ri ni kuri irio itai na githimi rira ringi ri ndurahuna rira ringi ri ni muthombocanio na nduramenya kiri uraria ndura watch diet yaku niki tondu meciria maku ri nduramabacirira wega kumenya mwiri ni ubatie gwika atia kurorwo koguo ri psychosomatic disorders ni kuga atiriri kuri maundu maingi muno maumana na meciria maitu na ni wega gwiciragia tondu ndikwenda kurwara ri ni atia gwika kuri cases ikinya cia cukari okay kuri andu maroraga cukari tondu ringi ni genetic kana maundu mangi no ni kuri mirimu maingi yumanaga na ni uigwa mundu akiuga ati tia kurakari icio ni wa cukari ni muigwaga uguo magwaga uguo niki tondu ni maramenya maundu maria maingira kiongo ni manifestaga mwiri na ni ukurwara some cancers are even caused by trauma ni wega muno gwithimaga wakorwo no the excess tayu riri okuite unforgiveness ri njiraga andu ati ni gakombe korogi wikirite haha ugakunda mundu ucio rakarire ri niwe kurara kaniwe yes koguo ri marakara macio wigite unforgiveness iyo ndikamuohera yanjikire gwathire maundu macio ni tweherie muturire-ini witu na tutirohera andu tondu ni matwirite kana tondu ni matuhereire turamohera nigetha tweke atia tuhone na ariko no tutherie ngoro citu tutherie meciria maitu tamaka mwiri ungi ni ukuhona. Thegi muno Catherine Wageci njoke kuria genera twina uthiini wa studio he mundu wina kiuria kana kaundu akunda kugweta ni ndaramuona aya reke twambe tutithie hanini getha o mundu athagathage nitha twacokererie inyo ni nyumu kwambiriria gutuhe ciuria cianyu kana woni wanyu thutha kaida gatari kuraihu. Maria tukuhariri noro thaa ithatu. Quite a number of in Kenya they flopped because of cannabis, you know, Mira and Bangi. So, but they have agreed to give us a month for people to clean their blood so they can go back and redo the tests. Minister Mutua kuga a Kenya maraga mawira nja ya bururi ni uhuthiri wa njohi, bangi na Mira. Kenya guthie na mbere kuruta mawoni megie kigina gia NGCDF. Uthuthuria kuonania bururi urakurire na gicunjie kia 4 harĩ 100 mwaka muthiru. 4 main suspects were apprehended and then in custody. And a very substantive recovery was made of 2 firearms with ammunition believed to have been used during the incidences of robbery. Na nduthoki kuhithukio bathi-ini Embu guku mishinga iri ikihithukio Kajiado. Indo ici ciokire dawa na ndĩri
turiaga irio ingĩ-rĩ nĩkĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno. Mental health yambagĩrĩria na wellness yaku. Gũkũ mawĩra ndangĩruta no nyita arabu niĩ nake tũtiguithanagia we nĩ ũyũ ũguo na ndanakwĩra ona ti rita rĩmwe kana maita merĩ. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngwihoka nginyagia hau tukinyite ni wamenya ugima mwega wa meciria ni kuga atia, ni wamenya uria ungihota gwithuthuria kana ona guthuthuria aria muikaranitie nao nigetha umenye ka mundu ucio ari na ugima mwega wa meciria kana we mwenyewe wina ugima mwega wa meciria. Eke tutirihe nderetu ya muthenya muthenya tukarigana no kuria ciuria to ni njui ciuria ni nyingi ona kana gutiga woni waku na we urafatara uteithio kuma kuri mutarani. Ni urafatara kwaraniria na mutarani, ni urafatara kwaraniria mundu wanyu one mutarani. Igera thĩinĩ wa DM udumire messenger udumire WhatsApp nigetha tuhote guteithania na njira iyo. Reke tutirihe nderetu ya muthenya umuthi na ngwamba kwamberia na genetũ na thĩinĩ wa studio nigetha mundu uri na kiuria giake kana kaundu arenda kuga nigetha tuthie na mbere. Rĩtwa nĩ Margaret Mwangi kuma Cieni. Ndina kiuria ndi murata wakwa. Murata ucio ndari undu onaga mwega ona uriku ona mwacemania na mundu na hau uguo ambagiririo gukuhe ndeto ciake na agakorwo na ngarari nyingi muno no gutiri undu onaga mwega wa mundu uriku kana uriku uria na uria toi. Ni thina wa meciria. Aha, thengiũ muno. Nitagwo Monica kuma Cieni. Jeri gwenda kuria kiuria kihuthu muno to ni muthenya wa kwaraniria. Njuria ati wahota kuona family ina andu eri kana atatu kana oana othe mena murimu wa meciria niki gikoragwo githina. Thengiũ muno. Marĩtwa makwa nĩ Elispa Muthoni wa Magothe. Nimete muciĩ wa Hĩrĩga na ciũria ciakwa nĩ igĩrĩ inyitanĩte. Watwĩra ũhoro wa mũrimũ wa meciria. He ũndũ ũmwe ndĩngĩenda kũria nĩ tondũ nĩ watwĩra rĩmwe nĩ tũ-affectagwo hakiri-inĩ citũ na tũkarehe thĩna ũngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, sometimes you might find yourself nĩ wa lose a loved one. Ũgũthiĩ kahinda kaigana atĩa down the line nĩgetha ndũka-affect mwiri waku na thina ungi. Wa keri ni waria na wagweta uhoro wa social, yani we are supposed to interact na wauga a human being is a social being ni tubatie kunyita. Tariu twetereire mbura na twathie kulima ngũkũ cia neighbor nĩ iriuma kũrĩa cioke ihurie mboco handire. How are we supposed to avoid maũndũ maya mangĩtũma tũrakare matirige marehe thina? How we go over about it? All right, tuthie igĩrĩ cia mũico rĩu. Marĩtwa nĩ Teresia Muciri kuma kũrĩa center. Kiuria giakwa kiuma atĩ rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ akĩriganĩrwo nĩ kaũndũ karĩa gwĩkaga, ugakora rĩngĩ mutumia no akorwo agĩetha kahiũ na anyitĩte na guoko. Rĩu kiuria giakwa kiuma atĩrĩrĩ, thĩna nĩ akoragwo na thĩna wa meciria mũndũ ta ũcio gũtinda akĩriganĩrwo nĩ kaũndũ. Aya, thengiũ muno. Niĩ kiuria giakwa nĩ kĩa andũ ndire wa rika rĩrĩ kwĩ tondũ tene mĩrĩre ya twarĩaga nayo gũtiahana maũndũ ma memekire kũingĩa rĩ. Indo ici ciokire ma ndawa na andũ tũrĩaga irio-inĩ rĩ nĩkĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno ka meciria makanyiha. Thengiũ muno. Wa mũthia rĩu wa mũico rĩu. Njĩtagwo Lea wa Gĩthĩnji nyumĩte Cieni. Kiuria gĩakwa nĩ ndariri iria mwana onanagia
andu agima no tumenye narua hihi no mwana akianjia kunyitwo ni thina wa meciria ri hihi ndariri iria angionania ni iriku. Thengio muno tukwambiriria na Nixon Mburu ucokie uguthura gakundi gaciuri iria urenda gucokia na uri woni waku wa muthia nake wage cia tuhingire uri woni wa muthia ni hati harangi ndiaria riu. Thank you. Gwambiriria haria thutha he mutumia umwe watwira uhoro wa mundu utonaga kaundu na kamwe kega ati hindi ciothe onaga maundu moru na iyo no iko ringi personality problem na no iko thina mundu oete thiini wa mukururire-ini tari mundu angiko mundu ni agerete maruo manini muno hindi ria mundu munini na ni njui angitwanagera maruo-ini ma muthemba ucio na maruo macio nduri wahota ku manage ukamenya riu no aimire gikiro kiria mundu ucio no ature muturire murito muno ature muturire wake waruo koguo mundu ucio no akoo ena maruo muno akuite na mundu ucio akorwo no maruo ari heanaga na mundu ucio ni arabatara guteithio aikare thi athikiririe mundu ungimuteithia nigetha ahote kwaura mirigo iri ikite atia akuite. Undu wa keri ni uria twerwo uhoro wa family gako ina andu ta 5 kana na mena murimo wa meciria ni kuri kindu twitaga schizophrenia kana malaria maria manene gwiciria niguo andu maprefer kumeta guku mari itura-ini maria mokaga seasonally ukonaga mundu within mweri hindi ria ringi kwakinya hindi ya mbura ukona andu maigana ona thiini wa family ni mahana ni magurukite huthire kiugo kiu ucio no ukorwo wi murimu genetical kana acquired genetically na koguo andu acio nao ni marabatara kuona ndagitari nigetha mageka atia magathondekwo tondu thina wa meciria hindi ciothe ungi identify we naguo no uthondekwo na wiki atia no either ukahona kana ugatuika modified undu uria ungi naguo ni uria twerwo ni muthikiririo umwe na mwirore witu haha mbere uhoro wa nguku cia neighbor tari hindi ya mbura kaundu karia ngwenda kuga ngicangira hau ni atiriri marakara ni choice yaku mundu uria gwikire kaundu tuyo tumaga urakare we ni yo chuzaga ki kurakara uria gwika na uria gwikire tondu kuri andu mera ha muno na andu megikeno ona ungimuhitiria muno arithia guthomera atekurwo ni meciria na we ategukua ngoro no aguthomera uhoro ucio thirire ha na rucio na ndegukua no kai guguthomera ni aguguthomera no ndaraguthomera akumenete uka differentiate kumena mundu no nduria ekire atia agwikire gukinya hau nigetha wangaci arie macio mangi. Thengi muno. Ni gwenda kurespondera mutumia uyu ni uria kiuria kia loss, grief and bereavement iwe ikoragwo iri subject nene muno ithomagwo hindi ria wehererwo ni mundu wendete ri processes ni nyingi wambaga kurega ugacoka ugetikira ugacoka ukarakara ugacoka maundu macio mothe ultimately tugaga atiriri no kinya we mwene uriita kamucemanio wiyurie ucio wathie ni agacoka ni agacoka akorwo ni kuri guthi kundu guthia gwithitwo kamukora koguo ri ni wega guikara muturire uyu no ningi grief tugaga grief is the price we pay for having loved koguo angiko ni mundu urendete no kinya uthiire ruo ruu na ndukaru deny itikira waigua kurira waigua do whatever it takes no ni gukinya handu tukauga atiriri thiuko ni mutarani riu loss ino ni grief ino ni twikire too much na ne difaga kuri ringi ni gikuo sudden riu kiu no giguthiture muno no mundu arwarite kahinda kanene ri ni kuri handu tukinyaga tukauga wiru ni ahuruke no na riu loss ino ni different kuri ringi loss ya mwana kacha itu ni atiriri ithu ni ithu tugathikwo ni ciana citu koguo rira wa lose mwana kiundu kiu no giguthukie muno koguo no wega ku identify niki kiratumathire ruo ruiga no ni tondu wa mwana ni tondu ni sudden death ni tondu ni mundu weitai maundu macio mothe na kungikinya handu ni wega gwetha mundu ugiguteithia ni gwenda kwanza kiuria kingi kimwe tu gia ciana ciana icionanagia emotions differently na reke ndimwere kaundu interesting ona mwana urinda ni amenyaga riria nyina agia na trauma koguo tutikai no ciana twiciria ati ciana ititwigiaga na mental health issues ni magiaga na maita maingi mwana ungiona ni kiriro gitarathira find out niki kirathie na mbere undu uri ungi agiko ni mwana ukinyite cukuru ukona
performance yake ni ambiriria gwika atia guthie thi ringi mwana agakwira ni ndikwenda gucoka cukuru iyo ona ciana ire high school nayo gakimuria atiriri acio marathoma kuu ti ciana ugucoka kuu mwana ucio no egere ngero twirute guthikiriria ciana twirute kumenya atiriri ithuĩ no ithuĩ turi na kihonia ni hatire ndonge nguongerera nguga ni thengio muno nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ Newton Mburu na Catherine Wangeci nĩ acumane thĩinĩ wa studio nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie. Amigad murimi wa bebe dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na fall armyworm. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ dawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na Gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. Hello. Umenye marakara maingĩ ti mega na ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ nũ? Anuj Kapadi. Kumawĩra ndangĩruta no nyita arafu niĩ nake tũtiguithanagia. We nĩ ũyũ ũguo na ndanakwĩra ona ti rita rĩmwe kana maita merĩ. Hĩndĩ ciothe tũtũraga mbara na Shesheni ya Inoro TV.
kiriko nä thirä nä ngå kwä rä te å tatiga ndakora rä u nä ndagä gå korerera mwäroreri harä a hothe å rä we å rä thä iniä wa Jamhuri onawe wä nja amå kä ra ngeithi kuma kuri timu ya Inoro thaa ithatå njätagwo Kamau wa Kang'ethe na twina Tracy Wairimu nawe ucio urona akiaria na njira ya moko haha ndarugama niho turetirihira mohoro ma Inoro thaa ithatå twina governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Irungu Kang'ata ni tukurora maundu maingi makoni ukuria wa matura uhoro wigie mbeca cia basari uhoro wigie nditimurano ya magavana na abunge iguru ria barabara yona uria aranyitirira urimi kana tabarira cia urimi kuria county-ini ya Murang'a. Oho ningi ni tuko tukirora kigomano kia mbere kiria kiraharirio kuria county-ini ya Murang'a gikonie weigithia kiretwo Murang'a Investment Conference. Haria hothe uri karibu sana mohoro-ini maitu ma Inoro thaa ithatå na rugendo rwa ithaa rimwe rwa mohoro macio ni rwambĩrĩria maria tukuharĩria Inoro thaa ithatå. Quite a number of in Kenya they flopped because of cannabis, Mira and Bangi. So but they have agreed to give us a month for people to clean their blood so they can go back and redo the tests. Minister Mutua kuga a Kenya maraga mawira nja ya bururi ni uhuthiri wa njohi, bangi na miraa. A Kenya guthii na mbere kuruta mawoni megie kigina gia NGCDF. Uthuthuria kuonania bururi urakurire na gicunjĩ kia 4 harĩ 100 mwaka muthiru. 4 main suspects were apprehended and in custody. And a very substantive recovery was made of 2 firearms with ammunition believed to have been used during the incidences of robbery. Na nduthoki kuhithukio bathi-ini Embu guku micinga iri ikihithukio Kajiado. Karibu sana. Minister wa wira Alfred Mutua neugite ati unyui wa njohi, ugucia wa bangi na urei wa mira ni itumiria nene iria ciremithia a Kenya aingi mieke ya mawira nja ya bururi. Ari mbere ya kamiti ya Senate igi uruti wa wira, Mutua ahithuritie ati a Kenya aingi maragwa kigeranio kia ugima wa mwiri tondu riria mathimo thakame ironania maranyua, makagucia na makaria nginya iria gananie. Waweru wa Nyambura no ratuhingurira mohoro ma Inoro thaa ithatũ. Mbere ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũruti wa wĩra mbunge-inĩ ya Senate, Minister wa Labour Ndagĩtarĩ Alfred Mutua athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wa mawĩra ma nja wa bũrũri na thengia ya mũng'ethanĩro ũrĩa ũtũngĩtio aũbatithĩtie ta ũhotani mũnene wa thirikari ya President William Ruto. And so the people who've been conned are usually people conned by agencies that are not registered. So let the government protect Kenyans, and we are protecting you by providing a good service of registered agencies. Ona kũrĩ ũguo anyitirĩre atĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mũbango ũyũ nĩ ithimi cia thibitarĩ iria icokorokithĩtie andũ aingĩ na kũrĩa moimĩte tondũ mathimo a Kenya maronekana atĩ maranyua, makagucia na kũrĩa nginya iria gananie. Quite a number of in Kenya they flopped because of cannabis, Mira and Bangi. So but they have agreed to give us a month for people to clean their blood so they can go back and redo the tests, just to show to Kenyans that what you do with your life has an impact in other countries. And I want to thank the Russian government and the people for giving us, our youth, another chance, these youth, to clear up their blood.
Thirikari nĩ therete atĩ Akenya maratwarwo nja wa bũrũri nĩ maagenti, na kĩrĩa ĩreka nĩ kwaria na thirikari cia mabũrũri mangĩ kuona ũrĩa mawatho na mĩtaratara ya thabarĩ ĩno ĩngĩhũthahũthio. Maagenti namo maroiga atĩ mũbango ũyũ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ateti arĩa maretha ngumo nĩ ũndũ wa ũteti wa mwaka wa 2027. Ateti marerwo atĩ nĩo maracokanĩrĩria andũ ethĩ kũrĩa moimĩte, na ciĩranĩro cia atĩ nĩ mekũheo wĩra na ibu cia rĩa ritho, o rĩrĩ mataũkĩirwo wega atĩ mũbango ũyũ ũroya kuma mĩeri 2 nginya mĩaka 2. Umwe wa ateti arĩa marorotwo ni seneta wa Kwamũrwo Gloria Oruoba. Chair, hii ni vita ya agent na Gloria, kwa hiyo hakuna pahali cabinet secretary anaingilia basi. That is not true because no, Chair. Chair, I would like Chair. Festus Omwamba was given to me by the cabinet secretary. Festus Omwamba was given to me. Through you, Chair. You know, if my name is being mentioned Chair, Senator Gloria cannot now drag my name in. I asked the question when I was asking the questions to the cabinet secretary. That's when I wanted to hear from Festus, because his name has been mentioned severally here. Around 4th March, she called me and asked me to terminate the entire process. So, and actually sent police to have me arrested. I was arrested and taken to Kabete police station. Out of the 38 candidates, 2 proceeded, and they already completed the process, their visa. So, I don't know what happened with the senator because she's very impatient. Maagenti no maroiga atĩ Akenya matiraheo ũhoro wa ma, na nĩkĩo marate mwĩhoko na mũbango ũyũ. Wa mbere, kũheo wĩra nĩ ũndũ ũroya ihinda iraya. Kwa mũhiano, arĩa maroha thabarĩ kahinda-inĩ gaka nĩ arĩa marĩkirie maũndũ mao mwaka mũhĩtũku. Wa kerĩ, mũndũ aruta mbeca ndangĩcokerio cirĩ ciothe. No wa mũthingi nĩ atĩ harĩ o mũndũ wathiĩ nja wa bũrũri, agent arathondeka ciringi 20,000. We will scrutinize the agency here, but how about the agency in that particular location? They should be answerable. And our embassy in Saudi Arabia should know where Kenyans are. Bunge ya Senate enyitĩrĩire atĩ gĩthagathago gĩkĩ gĩothe kiumbũrĩtie bata wa kũhanyũkia watho ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũramata thũgũrĩ ya gũtwara Akenya nja wa bũrũri gwetha mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri nĩ kwĩgucĩtie na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa mwaka ũmwe kumana na aigithia gũthamĩra mabũrũri tũrigainie. Mwaka-inĩ wa 2024 mabũrũri 5 marĩa tũrigainie marakũrire na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithania na bũrũri wa Kenya. Makonia ma mbembe marĩa maragethirwo mwaka mũthiru mararĩ manini gũkĩringithanio na mwaka wa 2023, o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana bataraitha ya raithi. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, nyũmba iria irakirwo nĩ thirikari mwaka-inĩ mũthiru nĩ nuthu ya iria ciakirwo mwaka-inĩ wa 2023. Rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ nĩ rũrekereirie riboti ya gũkũra kwa bũrũri mwaka-inĩ mũthiru wa 2024, kũrĩa riboti ĩno yonanĩtie ũkũria wa bũrũri nĩ ũregucirie na gĩkĩro kĩnene, o rĩrĩ aigithia mathiĩte na mbere gũthamĩra mabũrũri tũrigainie kumana na ũritũ wa kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno yonanĩtie gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri kũraikũrũkire na pointi ng'ima kuma gĩcunjĩ kĩa 5.7 mwaka-inĩ wa 2023 nginya gĩcunjĩ kĩa 4.7 mwaka-inĩ wa 2024. Ũkĩringithanio na mabũrũri marĩa tũrigainie ma Afrika ya irathĩro, bũrũri wa Rwanda ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 7, Tanzania na gĩcunjĩ kĩa 6.1, Burundi na gĩcunjĩ kĩa 6. Rĩrĩ bũrũri wa Uganda, kũrĩa indo nyingĩ iria ithondekeirwo Kenya irerekera, ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 5.7. Aigithia arĩa mathamĩte Kenya na arĩa marenda kũigithia marerĩkana kũũrĩra mabũrũri-inĩ maya. Riboti ĩno ya ndari yugĩte honge iria inyitĩrĩire ũkũria wa bũrũri nĩ ũheani wa motungata na gĩcunjĩ kĩa 55,
urimi na gĩcunjĩ kĩa 22.5, iganda na gĩcunjĩ gĩa 16.5. Rĩrĩ honge ingĩ iranyitirĩra ũkũria wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 5.8. Akenya arĩa andĩke mawĩra gũkinyĩria mũico wa mwaka mũthiru nĩ Akenya 20,800,000. Akenya arĩa andĩke mawabici-inĩ nĩ 3.4. Rĩrĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra matarĩ ma wabici kana ma mũcara wa mweri nĩ 17,700,000. Riboti ĩno yonanĩtie mwaka mũthiru no mawĩra merũ 742 marathondekirwo, maingĩ marĩ ma jua kali. Mawĩra merũ mawabici-inĩ mararĩ o 78,000 tu. Indo iria irendirio nja wa bũrũri nĩ cia mũigana wa tiririoni 1.1. Indo iria irehetwo kuma nja ya bũrũri nĩ cia mũigana wa tiririoni 2.7. Ũũ nĩ kuonania ithabu rĩa wendia nja ya bũrũri na ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ ritiganaine. Indo nyingĩ iria irathondekwo Kenya irendio bũrũri-inĩ wa Uganda na Amerika. Rĩrĩ iria irauma nja nyingĩ ciacio irauma China na mabũrũri ma Kiarabu. Hĩndĩ o yo gũkũra kwa ũrĩmi mwaka-inĩ mũthiru nĩ kũregucirie. Rĩrĩ kũraikũrũkire na gĩcunjĩ kĩa 2.7. Thengia wa thirikari kũheana bataraitha ya thogora wa thĩ, makũnia ma mbembe marĩa maragethirwo mwaka-inĩ mũthiru maraikũrũkire na makũnia 300,100. Oho mahũa marĩa mararĩmirwo gũkũ bũrũri-inĩ maraikũrũkire na tani 46. Na rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũrenga Kenya igoti rĩa waki wa nyũmba, thirikari ĩrarĩkĩrĩirie nyũmba 1,655 tu mwaka-inĩ mũthiru, nuthu ya iria ciakirwo mwaka-inĩ wa 2023. Na kumana na igoti rĩa thimiti rĩrĩa thirikari ĩrĩga kũgathĩka ũhũthĩri wa thimiti bũrũri-inĩ nĩ ũcokete thĩ, mĩako ĩkanyiha na arĩa mandĩkĩtwo mĩako-inĩ makanyiha. Ũgũri wa thimiti ũracokire thĩ na gĩcunjĩ gĩa 17 kuma tani 9,000 mwaka-inĩ wa 2023 nginya tani 8,000 mwaka-inĩ mũhetũku. Minista wa kĩgĩna John Mbadi oigĩte kwĩgucia kwa ũkũria wa bũrũri nĩ kumana na mathĩna kĩhĩri ta mbura ya mũiyũro, homa ya corona, bara ya Russia na Ukraine, ng'aragu ya ihinda iraya, marĩhi ma igũrũ ma mathirĩ na ũnyihu wa aigithia. Ona gũtuĩka atongoria a kĩũteti mathiĩte na mbere na kũmĩrĩria mũingĩ makiuga maũndũ mathiĩte na mbere na kwagĩra, ũkũria wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kwĩgucia, rĩrĩ mĩbango ĩmwe ya thirikari yagĩte gũkinyanĩria matanya ta waki wa manyũmba na ũheani wa bataraitha. Bũrũri ũrĩ na kĩbarũa gũcoka harĩa warĩ, gũtigĩrĩra ũkũria wake nĩ wakĩra mabũrũri marĩa tũrigainie, marĩa marakũra na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithania na Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Abunge hamwe na Akenya kuma kũndũ gũtiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mathire na mbere na gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF, makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũguni mũnene na nĩ kĩhutagia mũingĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu nĩ mendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩgathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Moses Gigi nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩkĩo kĩrĩ namba nene ya aikia a kura bũrũri-inĩ. Aikari na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ makiuga handũ ha kĩgĩna kĩa NGCDF kĩeherio, gĩbatiĩ kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ni NGCDF yongererwo sana tau gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru nĩ gĩkorwo kĩna andũ aingĩ mũno. CDF nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũingĩ, na mũndũ ũrĩa okire na rĩciria rĩa NGCDF arĩrutĩte kũndũ kũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ mũno, tondũ ũhoro wa NGCDF ũrĩa matoĩ, ũhoro ũcio woimĩte India. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a India monire na aingĩ mũno na maũndũ ma thirikari matirakinyanĩra wega macinani. Thika na Juja maũndũ ti ngũrani. Abunge Alice Sing'ang'a na George Koimburi makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩte manene. Nĩ hotete gũkorwo nyambĩtie macukuru merũ na magathi na mbere he mwarimũ ũmwe waiga ciana na tũrambĩrĩirie Raikai ya Ngũ, rĩu ciana nĩ tũcikinyĩte 350. Nĩ thondekete maborithi ta kũrĩa Ngũigua kwĩna police divisional headquarters, ũgakora maraborotarĩ thukuru ciakwa ciothe ici cina JSS. Ati CDF yeherio thukuru ta ici tũraka ikorwo itegwakwo, basarĩ teyo twarehe ikorwo itekũrehwo, maendeleo mau mũraigua tũkĩaria marĩa makoniĩ NGCDF makorwo matekũrehwo. Ona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩa NGAF nĩ wĩra ũrĩa irutĩire mũingĩ, magĩtĩkania na ambunge bata wa kũhe maseneta kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ mateithagia gũthũrima ũruti wĩra
wa magavana. Muthie na mbere na gwikirira uhoro wa maseneta itu nigetha nao maheo kigina nigetha makahota gutukinyira mashinani tona ndio seneta wakwa kinyire ria muico ri mashinani. How I wish korwo no twikire gatiba-ini citu o watho tocio ati hari revenue yothe ria riunganagio Kenya thirikari na ndui no matumirire 6% for recurrent expenditure. Mwena wa Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua na kuo gutiuma na maundu mageni, aikari na mubunge wa guku makiuga umithio wa kigina giki matura-ini ni munene na ona kibatie kuongererwo. No twihoe muno na turie thirikari na muno assembly mendekithia maitu maria twaheana ta a Kenya na muno makiri andu a Kibibiri metikire kuringana na uria twamaheana tumaigue oro uguo. No twende kumahakikishira ati tondu ni ithuĩ tungikona thina muno tukirwo ciana itirathoma basari wengiehera tarugamiriri ao ni tukumahakikishira ati mawoni mau ni meguthie thuru matigukwa handu njira-ini. Kirinyaga nakuo mubunge Gacoki Gitari akiuga muoroto wa kungania mawoni maya ni kuhotithia bunge kugathika NG-CDF thiini wa gatiba. Tumekire thiini wa katiba ni undu kwi lobby groups kana andu matithaa makithi magoti-ini go challenge CDF. Riu turuga na kiria makorwo makithikuka mathia kuga ati constitutional. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngucanio cia mugunda mwena wa Kedong kaunti-ini ya Naroko nicioete mwerekera mweru thutha wa President William Ruto gutuga aikari na mugunda wa eka 10,000. Oho President uria wambiririe icera riake gitaro kia Rift Valley nerutite watho wa kuga ati mutito wa Mau uri rumboyagio ni thirikari ya kaunti ya Naroko. Kafura Wachege ena ndeto ici makiria. Thikũ nini thutha wa ngucanio cia mugunda mwena wa Angata Barakoi kuria andu 6 maroragirwo, bara cia migunda ni ciehiriire na njira nene kaunti-ini ya Narok na President William Ruto ni aririirie ndeto eno icera-ini riake gicigo-ini giki. President Ruto ni eranire ati thirikari ni gutuga nduriri cia ukabi na eka 6,000 cia mugunda ire nyongerera ya eka 4,000 iria ciaheanirwo hau kabere. Sasa nataka niwaambie ile mulikuwa mmepatiwa ekari 4,000. Mimi nimeongeza ekari 6,000. Sasa mtapata kama watu wa Narok County ekari 10,000 kwa ile mambo ya pale Kedong, na mimi niko tayari kupatiana title deed zenu. Ile mimi nangojea majina nani tutapatia hiyo title deed. Oho, President Ruto ni aruguritie tafarira itiganite cia uthii wa nambere, imwe yacio ari gwakwo kwa thoko ya Ntulele na kwiranira waki wa kiharo kia ndege mwena ucio niguo kugacirithia ugendi. Nyinyi mnataka kuwe na airport ambayo itarahisisha usafiri. Wale watalii watoke sehemu kote Kenya na duniani, tuwe na airport hapa international. Leo mimi nimekuja hapa na contractor. Sawa sawa? Na huyo contractor tumemlipa milioni 700 kutengeneza hii runway ya hapa. Mnanielewa? Na contractor nimemwambia nitarudi hapa mwezi wa 3 mwaka ujao kuja kufungua hii airport ikiwa imekuwa tayari. Sasa wewe contractor utajua vile utajipanga. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Tumefungua soko mbili pale Narok East, tumefungua campus wetu ya KMTC hapa Narok, tumeenda pale kwa Hide and Skin Factory, na leo tuko hapa kwa hii uwanja. Your Excellency, mimi nataka nikuambie ya kwamba sisi kama jamii ya Wamasai na wale wa jamii zote 100% Kesi baina nagagralesho Handu-ini ha Inoro TV, njĩtagwo Kafura Wachege. Thegio Kafura Wachege. Tukwamba gwikiria ni turacokereria mwiroreri ndugathi haraihu.
Mahali. Kwa boka walimwe. Na nwangu mwiraga. Halo. Ndetere kawaida. Ai, tako kwengi. Tiga ikithie njenga. Akorwo tikavagara, tigo thoni cio ikare. Nikavagara. Yangimana samba siene kavagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murio nayo cabati. Cabaci guthakara ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Na turafatara Royco Cubes igere tondu Royco Cubes ciena iron kwoguo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Muthenya wa kana tariki 8/5 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Studies Center ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Nĩ twacokereria thengio muno. Mũrũ wa nyina na president wa kana Uhuru Kenyatta niwe muhoho wa Kenyatta nĩ orĩtie andũ ethĩ kũhĩmbĩria mĩeke ya ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ mũna gĩtarũ kĩa Afrika. Akĩaria hĩndĩ ya kĩũngano kĩa andũ ethĩ kĩa The Duke of Edinburgh's International mwena wa gĩcũa-inĩ, muhoho augĩte atĩ andũ ethĩ nĩo aingĩ gũkũ Afrika na kuoguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũmatha iturwa cia ũtongoria. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta kũruta mĩario o ta ĩyo akĩũria andũ ethĩ matigetĩkĩrie mabũrũri mao matwarithio na mbere na njĩra ĩtagĩrĩire. Our principles play a very key role. They are gold award holders and this is a demonstration of how the award continues to participants. Karibuni. Africa's youth population is projected to reach nearly 830 million by the year 2050, a startling reality. Being not just the youngest continent, but potentially the most dynamic workforce on the planet. Yet this demographic remains, and I emphasize, largely, number one, untapped, and secondly, constrained by systems that were not designed for the scale and speed of change that we now face. Ladies and gentlemen, we need to urgently refocus. Africa stands at a crucial crossroads. Our continent's trajectory will be determined by how well we prepare our youth for the challenges and opportunities of tomorrow. The award has proven to be a powerful vehicle for this preparation, instilling in young people, as we have seen, the values of perseverance, responsibility and service, values that are deeply rooted in our African tradition. Mbura nene ĩrĩa koretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuura mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie mũiyũro kũndũ gũtiganĩte na gũtiga aikari a Mombatha marĩ na kĩgirĩko kĩnene. Aikari a matũra ma Ziwa la Ng'ombe, Bamburi na Kisauni matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mĩciĩ yao kũiyũrĩrĩrwo nĩ maĩ ma mbura.
Thengia wa nyumba kwarahirwo ona mihango ya ukui ni hutitio na njira nene ni mbura ĩno kuona barabara nyingĩ nĩ ciarahĩte. Rĩu aikari a matura matiganĩte maraikara marĩ na hahũ ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩiyũro gũtuthũka. Enda dukani, tuko tu kwa ploti, maji yamejaa tele, hatuwezi enda hospitali pale, tuko tu tumezingirwa na maji, watoto wanajaa. Sasa kama leo sijaingia kasi jamani, nala nini leo? Mtoto atampeleka shule jamani, angalia hii maji vile imejaa kweli. Hapo kwa hospitali access is difficulty, wagonjwa wanakuja, wenye mimba wanakuja kuchukua dawa, but wanaona kama kwamba kuna maji na wanaenda huko kwingine penye hakunanga maji mingi, because pia ukiangalia hapa hivi like hii ni infection tayari kwa mgonjwa mwenye anakuja, na mgonjwa mwenye anaingia anatarajia matibabu, lakini akitoka bado anapata infection katika haya maji machafu. Like that drainage on the road, houses vibandas have been built on those that mtaro, so water floods on the main road when it rains heavily. So it is both the county department and NEMA also. Katika usafiri tumeathirika, manake pia sasa hii magari usafiri imekuwa ni shida. Mara nyingi huwa ikinyesha hapa hakupitiki, maji ni mengi, drainage hazipitishi maji, watu wanateseka, gari zinakuwa na msongamano hapa kwa sababu maji yamejaa kwa wingi. Thibitari wa Kenyatta ni uhotete gutabania urigiti wa gucokia mawuigwi maguoko kurarengetwo, undu uria urugamiriri wa thibitari uyu ugite ni rita ria mbere thi yothe urigiti uyu gwikwo guoko kurengeirwo iguru wa kigokora. Moses Mwendwa uria ni murutwo arengirwo guoko mwambiririo wa mwaka uyu thutha wa kugwa na guoko gwake kuo mutho gukirwara, undu uria woire madagitari 12 mathaa matanyihire 7 gucokia mawuigwi ma guoko gwake maria mangicungiriria Mwendwa kuigua ta arahutio kana kuhutia kindu na guoko gwa gwikirwo. Urugamiriri wa thibitari nene ya Kenyatta ugite ati riri ni rita ria mbere urigiti ta uyu gutafanio na ugakinyanira thiini wa thi. In the skin where the rerouting was done. So by creating this new neural map or sensory map, we are not just restoring sensation, we are enabling him to have a better prosthetic control, pain management, like I said, and fundamentally change what is possible for amputees through plastic and reconstructive surgical procedures. Beyond Moses' restoration, what we did in the camp represents a watershed for African medicine. We operated on 7 patients who benefited from what we are doing last week, and we are going to institutionalize this practice in our hospital so that we support amputees both locally and internationally. Wakaniambia hiyo camp ni about kufanya hiyo nerves ziache kuwa active. Mimi sikuamini kitu kama hiyo ati nerves zinaweza kuwa zinanisumbua. Nikakuja on Monday, kadimitiwa. Tuesday nikaingia surgery yangu. After there naweza kuambia kwa akili hakuna kitu yote nasikia. Hakuna ile pain ilikuwa zinaweza kuambia hapa kuna mkono ama haiko. Sasa mimi niko sawa. Arimi awaru mwana wake na Gofu county ya Nyandarua ni marutete mahitia riendekithia riria riri nderetine ya kigina ya mwaka wa 2025 nginya 2026 riria rikoretwo rikirirwo indo ta matumbe, itongoro na waru iria ciendagio goko bururi-ini kuma mabururi maria turigainie. Arimi marauga ikinya riri no rihotomie urimi na njira nene, na uguo makoria abunge kuma Nyandarua na macigo maria makuragio waru matikae kunyita mbaru ndereti ino.
Mwandĩki wa mohoro Simon Gure ena riboti ĩno kuma Nyandarua County. Mũhuro wa kaunti ya Nyandarua mwena wa Kinangofu kũrĩa waru cikũragio kwa wĩingĩ, arĩmi maugĩte mendekithia ma gũthengia igoti rĩa indo ta itũngũrũ, waru na matumbĩ kuma mabũrũri marĩa tũrigainie rĩbatiĩ gwĩcirio kerĩ, kuona ona gũtuĩka nĩ rĩkũnina ngucanio cia kĩwonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri mau. Arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ no magũkorwo hatĩka-inĩ ya kũgũrĩrwo indo na thogora wa igoto. Gũkorwo ngĩkoco wa thirikari itũ tondu nĩkũratuĩkire atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩekweheria igoti rĩa waru rĩa 16 VAT ya 16, noguo nĩ kuonania atĩ tũrĩkoragwo tũkĩreherwo waru kuma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ta Tanzania na kũrĩa kũngĩ, na the moment waru ici cioka gũkũ gwitũ ciũkaga cikendio raithi tondu kũrĩa kwa ũhoro wa ũrĩmi, ndawa na maũndũ marĩa mangĩ nginya bataraitha nĩ makoragwo makĩona na njĩra ya mbeca itarĩ nyingĩ, no gũkũ gwitũ thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũrĩmi kwĩna goro mũingĩ mũno. Maugĩte no nginya thirikari ĩgitĩre mũrĩmi kumana na ũcindani ũngĩmarehera hathara, o atĩ kĩrĩa mũrĩmi onaga thutha mũtheri nĩ kĩnini na ũguo akaga kũhingia mabataro ma o mũthenya. We mũthamaki witũ wa bũrũri tumenyerere ithu arĩmi a waru, tuĩka wa gũtũrora wega, tiga kwenda gũtua atĩ waru tũrĩrĩmaga tukarĩa na ciana citũ. Gũkĩrĩ ũguo mendekithĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũhe hinya thothaete na kambuni cia arĩmi, na oho makoria ambunge makĩria kuma Nyandarua kũrĩa ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga kwaga kũnyita mbaru ndereti ĩyo ya kĩgĩna nĩ gũkorwo rĩendekithia rĩu nĩ rĩkuna mũrĩmi moko. Koguo ithuĩ tũkwenda kwĩra mbunge na mbunge arĩa maimaga area iria cikoragio waru, Nyandarua, Meru, Narok, West Pokot, Elgeyo Marakwet, othe maregane na biru yo. Bũrũri wa Uganda nĩ wendagia matumbĩ na tũcui gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri wa Tanzania ũkendia itũngũrũ, waru nacio cikendio nĩ bũrũri wa Zambia na Egypt, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũrehera arĩmi a Kenya ũcindani mũnene wa kĩwonjoria. Nĩ tũtige kũreherwo mahiga na mĩthanga rĩrĩa ithuĩ tũrarĩma na bataraitha ya mĩthanga kũrĩa kũngĩ mabũrũri ma nanja marĩma na bataraitha ĩrĩa njega. Tũcoke ningĩ wĩkĩre competition nene gatagatĩ witũ arĩmi a waru na arĩmi a mabũrũri ma nanja. Mũthamaki tũrorere hau no tige gũtũhinyĩrĩria. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Andũ ethĩ arĩa maigĩrĩire ũrĩmi wa kahũa wodi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie rũgamĩrĩri ao matũũra-inĩ mathukĩrwo kĩgĩna kĩa ũthii wa nambere, kuona nĩo matukanaga nao o mũthenya na magakorwo makĩmenya harĩa kĩratũ kĩmahinyĩrĩirie. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mathomo ma ũrĩmi wa kahũa kũrĩ ayuthi 250 hamwe na aciari ao mwena wa Kaiafa, na itanya rĩa kuongerera kiro cia kahũa iria ciroima mwena ũyũ thutha wa kahũa mwaka ũyũ gũkorwo gakĩrĩhwo wega. Kamau Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ nderetie ĩgiĩ ũkunderu wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagĩrwo thirikari cia kaunti thiĩte na mbere, na mendekithia magakorwo makĩrutwo kĩgĩna kĩa NGCDF kĩninwo na mbeca icio gũtũmwo makaunti-inĩ. Bata wa thirikari cia kaunti kuongererwo mbeca no ũrarutwo makĩria nĩ arĩmi arĩa magunĩkaga nĩ tabarĩra cia ũrĩmi iria ikinyanagĩrio nĩ MCA zao. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathomo ma kũhũra njeki a yuthi arĩa maigĩrĩire ũrĩmi wa kahũa kĩharo-inĩ gĩa Kaiafa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mbeũ njĩthĩ mendekithĩtie ma MCA gũthukagĩrwo kĩgĩna kĩa ũkũria. Korwo no kũhotekeke o wodi igakoragwo na ward development fund, ũndũ ũcio no empower na no empower nginya ayuthi tondũ wodi o MCA o wodi nĩ agũkorwo akĩempower youth. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũrĩmi wa kahũa 1950 gĩkinyĩtie itina 200 o mũndũ. Mathomo maya magĩtanya kũmateithia kũimbaimbia kiro iria mararĩma makĩria na kwagĩra kwa thoko ya kahũa, nĩgetha to hit target ĩrĩa ndamaheire na twarĩkanĩire nayo ya 10 million kgs of cherry thĩinĩ wa factory ciakwa 10. Na rĩu nĩtuonete last season twarĩ na milioni 2.1 no rĩu twĩna milioni 5.8. Koguo nĩ tuongereire na allowed 3 million kgs.
Kuringana na MCA wa Kirimukuyu Muriithi wa Ndagita uri iguru ria mathomo maya ahurite njeki ikundi cia atumia na cia ayuthi na indo cia gwikuria, augite wodi ingithukirwo kigina no kuoneke uthii wa na mbere munene matura-ini. Economic revolution ya itura riri ritu ria Kirimukuyu na mathira yothe ni gu support murimi nigetha ahote kuongerera production, na tuongerera production no gutu kuongerera the quality ya kahua na nigetha ka fetch good prices thini wa market. Korwo no mahote kurekagiria kigina gia county hindi ria kiagirire, mathina maria marathi bagituhinyagiriria guku macinani no makorwo manyihite gwa gikiro kinene, tondu MCA toyo witu akihuthira mbeca cia county na ni akinyagia maundu na ihenya toria kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩrũmu kũrĩ onjoria na aigithia a iganda gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa yũkĩte na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩa maranjia iganda ciao matirĩkoragwo makĩrĩha igoti rĩa indo cia waki kuma nja wa bũrũri. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo wa gũthĩa mũtu kĩganda-inĩ kĩa Joy Miller mwena wa Kutus Kirinyaga, Minista wa iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kenyanjui nĩ augire mena mĩbango mĩrũmu ya kũhũra njeki aigithia ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo mwerũ wa kerĩ wa gũthĩa mũtu wa ngano kĩganda-inĩ kĩa mũtu kĩa Joy Millers kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari ĩna mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ aigithia nĩ mehererio magoti mamwe ma marĩa makoragwo makĩrĩhana nĩguo mahote kũigithia na njĩra nene. If you are importing equipment for any industry, you are not charged any taxes. Kwa hivyo mashini kama hizi kubwa mnaleta huku za packaging, za kusiaga, there is no tax on that. So that is a huge advantage. At the county level, we have partnered to create county aggregation parks. Gavana wa Kirinyaga nĩ igũrũ ugĩte atĩ kambuni ĩno nĩ ĩthondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, o ũndũ ũmwe na gũkũria ũtonga wa kaunti ĩno. Joy Millers has expanded its operations, diversified its products, and most importantly, stood in unwavering support of our smallholder farmers. In doing so, it has created both direct and indirect employment opportunities for hundreds of residents. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩũria thirikari gũkorwo na mũbango wa kũnyitithanagia marũa ma onjoria na nĩguo kũhũthĩria igithia ya wĩra. Lazima to reduce regulations. Ungeuliza Bwana Shomba how many licenses atachukua ili aweka hii factory, ni karibu sijui ngapi. Kuko na NEMA license, kuko na sijui fire, whatever. Please, as a ministry, we need to deregulate our manufacturing sector. Arũgamĩrĩri a gĩthĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Charles Shomba maugĩte atĩ mũtu nĩ ũkoretwo ũkĩendeka gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na nja wa bũrũri, kuona atĩ thirikari nĩ mahete rĩera rĩega rĩa wonjoria. Tutajaribu juu chini tupate raw material kwa bei rahisi, ili na sisi tuweze kumpea na bei rahisi, muweze kuhusia retailer na wholesale na bei rahisi, ndio na mimi Joy Millers ikipanda na naye distributor tufanye nini? Tupande pamoja. So mimi ile kitu naomba distributors tukienda kule support Kavagara. Thank you for your continued empowerment to local industries and for creating policies that encourage Kenyan brands to thrive not just locally but globally. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na rĩu reke tũthiĩ thoko ya Kiserian, Kajiado, o ũndũ ũmwe na Nanyuki, Laikipia. Nĩ ihinda rĩngĩ tũhiũke thoko-inĩ tũrore ũrĩa mathogora ma indo maregariũra, tũkĩmũrĩka mathogora ma indo thoko-inĩ ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado na thoko-inĩ nene ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Thoko-inĩ ya Kiserian waru ikũnia rĩa neti rĩrendio ciringi 5,000, ikũnia rĩa kamũkũrinũ rĩkendio ciringi 4,500, karati kiro ĩmwe nĩ ciringi 130, narĩo ikũnia rĩkendio ciringi 5,000. Kabici ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 60, minji kiro cikendio gatagatĩ ga ciringi 250 na ciringi 300, gĩtũngũrũ gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 50
7 na ciringi 80, nayo kilo ĩmwe ya nyanya ikendio ciringi 50. Marigo matano manini marendio ciringi 20, mana manene makendio ciringi 20, kĩgwa kĩmwe nĩ ciringi 60, cirĩ nyingĩ cikendio ciringi 400. Marigo ma kũruga marendio ciringi 500, mbembe njũa ĩmwe ikendio ciringi 20, na cio inya cikendio ciringi 100. Irenge kilo 3 rendio ciringi 150, ibabaĩ kilo ĩmwe rĩkendio ciringi 100, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 50, karati kilo ĩmwe cikendio ciringi 40, watermelon kilo ĩmwe ikendio ciringi 50, ngwacĩ kilo ĩmwe ikendio ciringi 80, ndũma 3 cikendio ciringi 100, na cio minji kilo ĩmwe cikendio ciringi 220. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Timu ya aruti ya wĩra bengi-inĩ ya KCB nĩo marahotanire mbĩtĩka cia mũthako wa chess cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro iria irathaganĩirio kaunti-inĩ ya Naikuru. Matongoretio nĩ Martin Njoroge. Athaki aya rĩu macũthĩrĩirie ikereka rĩa kaunti ya Kiambu wikendi ĩno, kũrĩa maratanya gũgakorwo na athaki ao arĩa matanahota gũtungata ikereka-inĩ rĩa Naikuru. Timu ĩno ĩrarĩ na athaki ta Joseph Metho, Hugh Misiko, Ricky Sang na Philip Singe. Athaki angĩ maracangararire nĩ hamwe na Brian Irogo na Boera Felix. And it's also a good warm-up for the league, so it has helped me to see what I need to polish up on in preparation for the league. Well, it is a good boost. It shows that the team is still in form, because I think this is perhaps the 3rd or 4th corporate that we've won, and we are also leading in the league, so I think it shows that the team in general is still informed. Thengi muno riboti ya mathako nĩ gũtiriha mohoro mwena ũyũ. Ngĩcokereria gũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna gavana wa kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata, tũkĩrung'a cia ũkũria wa matũra. Ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete taki oguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ
Thimũ nĩ 0721328383. Indo ici ciokire dawa na andũ tũrĩaga irio ingĩ-rĩ nĩkĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno. Mental health yambagĩrĩria na wellness yaku. Gũkũ mawĩra ndangĩruta no nyita arabu niĩ nake tũtiguithanagia. We nĩ ũyũ ũguo na ndanakwĩra ona ti rita rĩmwe kana maita merĩ. Ndire mutumia waku ate waumire kwa nyũndũ wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu pam. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupa makomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupa mateti mutumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka nigetha niĩ njokerere family yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Thengiũ mũno nĩ gũtiria tũratiriha mohoro mainoro thaa 3 na ndĩgũikara ho kamenya hena mugeni na thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa wa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata governor wa county ya Murang'a. Governor mwega hwainĩ. Mũno ngacokia ngatho. Karibu sana. Na ngeithia andũ arĩa tũrarĩ nao mũthenya wa Sunday twarĩ kũndũ gwĩtagwo Kandaraithiru ECD ĩtagwo Kagono twĩna majority leader wĩtagwo Wasari na andũ acio marĩ andũ akenu tũkĩmahingũrĩra ECD njerũ na ngacokia ngatho. Then thutha ũcio tũgĩthiĩ Kirere Kigumu kũhingũra Smart City project kũrĩa tũrekĩra kabro ciumĩte broti ya Kirere hau Kigumu Girls hau Dairy na gũthiĩ nginya kanitha wa Catholic nĩgetha rĩu at least town ĩyo ya Kirere ihinguke ona biashara na irutike hau. Good. Ndio kwa muthenya wa kiumia. Muthenya wa Sunday. No muthenya wa muthida na mahoro-inĩ maitũ uma kũrĩa Kirinyaga. Nyuma Kirinyaga. Na tukoragwo no nyitanĩru Murang'a county na Kabagara. Nĩ matũgũragĩra mbembe. Kũrĩ arĩmi a Murang'a. Mbere-inĩ andũ a Murang'a ngoni ĩmwe mendagia ciringi 2,200. Kabagara ĩgĩũka ĩkĩhe minimum guarantee ya 3,500 na tũgĩtwara arĩmi arĩa metĩkia gũtũtwarĩra ona arĩa matatwarĩire no mateithĩkire tondũ rĩu nginya broker ciaforcirwo ciongerere bei igĩkinya hakuhĩ 4,000 na no wega koguo no rĩo tatũheire mbembe no ateithĩkire nĩ ũndũ wa agreement itũ na Kabagara. Njĩtĩkĩre nĩ tũkauha mbembe no nĩ ndaigua mĩario-inĩ yaku governor ũkiuga ũhoro wa licenses ũgĩtarĩria ũkauga license tacikoci nyingĩ mũno ũkũmaanisha atĩ hau na we nĩwe ũkĩrĩ na hinya ũkĩrĩ na ũhoti wa gũkĩnyihithia ma licenses marĩa maroyo. Licenses nĩ mĩthemba ĩrĩ, imwe nĩ cia thirikari nene na imwe nĩ cia thirikari nini. Kwaragia ũhoro wa licenses cia thirikari nene tarĩu kwa mũhuano nema nĩ ya thirikari nene na muthenya wa iyo nĩ marekĩrire gazette notice kuga atĩ mũndũ wothe weka manufacturing he igoti rĩerũ rĩrĩhaga na koya licenses fulani. Rĩu teyo nĩyo ngugaga nĩ yagĩrĩire yeherio tondũ nĩ kũhotomia andũ arĩa marathondeka iganda tondũ ũguo ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩra ma licenses noguo andũ a iganda maretigĩra gũka Kenya rĩu tũgacindwo nĩ mabũrũri mangĩ marĩa matarĩ na licenses nyingĩ. Tarĩu ũngĩrona mũndũ wĩ mũkawa ni arihaga license imwe ĩtagwo ya tourism fund, tourism development ya music copyright, ni arihaga NITA levy, ni arihaga KRA, ni arihaga county,
nĩ arehaga fire, nĩ arehaga public health, indo ũngĩcoka gũcitara nĩ itũmaga wonjorithia Kenya ũritũhe, tondũ gũkora gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũndũ ũraiga mũkawa kĩrathi kũrĩha andũ a thirikari, atĩ nginya ũngĩthaka rwĩmbo mũndũ wa music copyright rĩu maũndũ macio no magi maconsolidate nĩgetha biashara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ cithiĩ na mbere wega. Na ũndũ mwega nĩ atĩ Minister Lee Kinyanjui akiuma hau, ũguo nĩ akĩiguire ũhoro ũcio. Thengio. Ũhoro wa mbembe, nĩ mbembe ici nyonaga Governor Kang'ata thirikari yaku ũkĩhe andũ a Murang'a mbegũ mahande, nĩcio magetha wona ile thoko? Nĩo twendire thoko mwena wa Kirinyaga na njire andũ a Murang'a nĩ tũrĩgira mũthenya ũngĩ tũramahire ndawa ya kũrũa na igunyũ iria cithũkagia mbembe citũ, na ndimere hĩndĩ ĩyo twamaire mbembe kaũndũ tũranũtire atĩ twagĩrĩire handũ ha kũmacokanagĩria handũ hamwe, Ngai ateithia hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgacoka kũmasupport, rĩu tũrĩ matũragĩra polling center nĩgetha andũ matigage kũingĩha andũ aingĩ mũno. Tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ Kĩrere nderia andũ a Kĩrere, mũndũ wa Marumi agathi Marumi, mũndũ wa Kĩgumo agathi Kĩgumo, mũndũ wa Karega agathi Karega, ũguo mũndũ wa Turuturu agathi Turuturu, no ti gũcokanĩria andũ othe handũ hamwe nĩgetha pressure ndĩronire inyihanyihe rĩrĩa twa split andũ ũguo. Take kũrĩa kĩũria na ndirĩ na ũru na icera rĩaku Kirinyaga na andũ a Kirinyaga nĩ arataitwo mũno. Murang'a nĩ kũgĩa mũtangĩgĩa na aigithia magĩota kũigithia kĩganda ta kĩu gĩa Kirinyaga? Mekuo na ona nĩ mangorete rĩrĩa maiguire twĩna ũcirikiano na andũ a Kirinyaga, na ngĩmera nĩ rĩu ĩno nĩ mũndũ ũrĩa ũgũteithia arĩmi, koguo mũndũ wothe angĩũka ahe bei ĩyo ndaheirwo ya 3,500 o ngonia rĩ tũtingĩmũbinga. Na ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩrĩma no wega tũtikare maũndũ na atĩ mũndũ ũyũ nĩ wa Murang'a, mũndũ ũyũ nĩ wa Kirinyaga, mũndũ ũyũ nĩ wa Meru. Bata nĩ andũ meke atĩ nĩ andũ mateithĩke. Tũngĩanjia kũgayũkania andũ atĩ ũyũ nĩ wa gũkũ, tũrĩ andũ amwe ithuĩ Agĩkũyũ na andũ a Kĩrĩma tũrĩ andũ amwe, neke twendane na tũrore biacara ti ũthũ, tondũ nani nĩ nderire andũ acio mangorete, please mũngĩhe na bei ya 3,500 rĩ niĩ ndirĩ na thĩna, tondũ bata nĩ mũrĩmi bei yake yambatĩre. No nĩkĩ tũtarĩ tuona inyuĩ mũrĩ atongoria a gũkũ Central kana Mount Kenya gũbangĩtwo igomano cia ũigithia ta ũrĩa tuonaga kũrĩa kũngĩ? Twĩnakĩo mweri 13th na 14th June harĩa twĩtaga Thika Greens, na ũndũ ũmwe ngũthiĩte kũu no gwĩta andũ, tondũ twĩna opportunities cia andũ gũka maige factories Murang'a, na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ng'enda www.murang'a.go.ke nĩ ũkuona opportunities iria ciĩho. Imwe nĩ mũgũnda ũretwo County Industrial and Aggregation Park wĩ harĩa Kabati Zabka mwena wa Maragwa Kĩrori Wempa, nĩ tũrega gwĩkĩra rami na nĩ tũrekĩra facilities hau nĩgetha mũndũ ũngĩenda gwĩka agriculture manufacturing agĩkĩra hau. Also twĩna mũgũnda harĩa Del Monte ũrĩa waheirwo county, already master plan nĩ njũre, pati ĩmwe DPZ ĩwe ĩngĩ thiĩke twĩtaga special economic zone, na kũu no factory tũngĩenda, nĩ ũndũ factory nĩ ĩheaga andũ mawĩra na ĩkahota gwĩka value addition, kuongera kĩndũ bei, na Ngai angĩteithia mũbango ũcio ũthiĩ ũrĩa tũngĩenda, andũ a Murang'a na mateithĩke, ona ĩkorwo ti ti ũndũ wa mwaka ũmwe kana ĩrĩ, no kwĩragwo thabarĩ ndaihu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Kwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata akoretwo governor wa kaunti ya Murang'a, nĩkĩ na kĩ wonete ũngĩtĩra andũ moke kũigithia kwanyu? Well, nĩ indo nyingĩ. Ũndũ wa mbere tũngĩenda andũ arĩa mareka agro processing, tarũ maembe maitũ he mũndũ tũtwaragĩra harĩa Kabiti Mũhĩndĩ wĩtagwo Sane Mango, rĩu tũngĩona andũ aingĩ ta acio na tũkene. He mũndũ ũngĩ ũrokire wetwo Kate ũratũgũrĩra maembe ma export, iria ritũ na twende
andũ aingĩ moke meke investment nigetha bei itu ihote uthi iguru wega na maundu mangĩ ngũrani ndirona nĩ tũreroreo nĩ mũndũ tagwo Martin wa Murang'a Shato aranjĩra ngũgeithie nĩ arabuata ndereti ĩno mũno ũndũ ũmwe na Mankush nĩ ararũmĩrĩra ndeto ĩno na yuri wa Mĩtumbe harĩa arĩ Muru no kwao nĩ kũu Kĩgumo kũu atarĩria mũrathondeka smart city. Governor nĩ mũkoretwo na nditimũrano na ambunge igũrũ rĩgiĩ mbeca cia barabara. Barabara nĩ cia bata mũno tondũ nĩcio cikũgĩra indo icio watarĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ cioke thoko. Ngucanio ĩno yanyu ĩkinyĩte ha? Nĩ tũratunyirwo mbeca nĩ thirikari nene nĩ irathire cia gũthondeka bara na no tũragucania tondũ tũrĩ igoti tũpungucanio nĩ kũhota gũthira tondũ rĩu tũtarĩ na bara na mbeca cia bara tũbara tũu twĩ icagi-inĩ nĩ tũkũremwo hihi gũthondeka ngũhope ũndũ ũcio thirikari nene nĩ kũrora ũndũ ũcio nigetha ĩreconsider. Ngucanĩrwo nĩ nginya president hĩndĩ ararĩ TV-inĩ akiuga heo mbeca icio nĩ ngwĩhoya ũndũ ũcio rorwo nigetha tũteithĩke na tũrĩa tunye bado mbeca cia basari tau Murang'a tutano kahe basari rĩ ici cia barabara tarĩu Murang'a rĩ mũtunyĩtwo cigana tondũ ndonio nĩ bilioni 10 Kenya yothe tarĩu specifically Murang'a county nĩ ta cigana ũguo governor? Milioni 200 mahakuhĩ 80 milioni 200 maite milioni 200 hakuhĩ maite mũrarega mbunge make bara nĩkĩ? Nĩ katiba nĩ yugĩte wega gwĩ bara cia county na gwĩ bara cia thirikari nene koguo rĩ ithuĩ tũretie mbeca cia iria ciĩgiĩ county nĩkĩo gĩtũmi. Tarĩu kwanyu Murang'a rĩ barabara ciaku nĩ irĩkũ cia governor nĩ irĩkũ nĩ ta irĩkũ ũguo? Wa mbere ta ici tũreka smart city ici nĩ mbeca cia county ici cingĩrĩte thĩinĩ wa thoko icio thirũkagia thoko tũbara tũrĩa twana kũrĩa tũmĩbutĩti tũnini no he tũmwe main twa thirikari nene tũu tũigua twakera na maũndũ mamwe macio nĩmo tũngĩenda maikarwo thĩ nigetha mbeca icio ciũke citeithie mwananchi. Nĩ kũigua mũraigura mwahahu karĩa president araugire aneo mbeca icio kana? Well, nĩ cirokire igoti na nĩ position itũ na njĩtĩkĩrie njeri ũhoro wa basari nĩ tũroka harĩ basari gwenda kũmenya magavana mwaiguire atĩ president auga aneo mbeca ici? Of course tũngĩenda mbeca ciũke kwĩ mwananchi ateithĩke kana okorwo nĩ cigũgĩikara na president no sawa na kĩbara cigĩkwo atĩa cithondekwo. Thank you governor tondũ ndũrĩ ngarari reke rĩu tũke basari nĩkĩ yaka nayo? Okay, basari rĩ mũthenya ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo control budget nĩ arandĩkire marũa kĩndũ February arauga county itige kũheanaga basari na mũndũ ũngĩ agĩthiĩ igoti agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. Murang'a twĩna basari ithatũ, 1 ya wodi ĩrĩa tũragia na MCA magatũrehera andũ arĩa makwenda tũ support basari on average ward cia Murang'a nĩ 35 MCA andehagĩra andũ ta 1,000 na nginya mandehagĩra andũ 2,000 koguo acio nĩ andũ 35 marũgamĩrĩrio basari tu ĩngĩ twĩtaga nyota yetu ndamĩkorire kũu na ngiuga nĩ ngũmĩtindĩka twĩna ciana 1,400 arĩa matigĩtwo thĩinĩ wa program ĩyo. 3 twĩna all day school nĩ tũheanaga ciana 30 tũkamarĩhĩra mwaka mũgima in total ciana icio ciothe nĩ ciana hakuhĩ 50,000 koguo rĩrĩa control budget araugire ũguo arahĩtĩirie ciana 50,000 na makaunti maya mangĩ whether nĩ Kiambu whether nĩ Mandera Nairobi othe mararũgamĩrio basari. Mahĩtia nĩ maya 1 atũire asainĩte basari mĩaka ĩyo yothe how come nĩ hĩndĩ arokĩa arauga ndagũcaina basari aiko nĩ asainaga last year rĩ nĩkĩ kiu aronire kiuru mwaka ũyũ tu ndanatũhe notice nĩ mũndũ wanĩ agĩũka akauga rĩu rĩ ndamũhe notice thutha wa mĩeri 3 nĩ ngũtiga gwĩka ũũ nĩgetha tũgĩbange okĩria mũthenya ũmwe akĩandĩka marũa akiuga ũndũ ũcio nĩ warũgama. Rĩu ciana cia Murang'a na Kenya yothe cia secondary supportagwo nĩ counties itinaheo basari. Rĩrĩa president okĩte Murang'a ndamũria thĩna ũyũ nĩ ũkũgia andũ aingĩ tũteithie
makauga atä he agreement twagire tuheo ni Ministry ya Education itawe ya transfer of function nigetha tugie na rutha rwa gusupport ciana icio ithui tutinaheo agreement hiyo he ciana ingĩ tũsupportaga cia universities iria cijoinaga October he ciana cia ndigwa na ciana iria cina wathe tũsupportaga rĩu rĩ rĩrĩa marekirio ũguo system yothe ra collapse na ndigwĩciria nĩ kĩho kũrahĩngĩcana no mũndũ no ayũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Governor Kang'ata gĩthomo kĩanyu gĩa county githĩti kĩa natharĩ nĩma gitũ nĩ kĩa natharĩ no watho wa county wa miaka 3 mĩhĩtũku na hĩndĩ ndiarĩ governor nĩ wetĩkĩririe Murang'a county na county ingĩ ciikage maũndũ macio ma basari na watho ũcio gũtirĩ handũ thiĩte ũgakanjwo na koguo kĩhe kĩndũ gĩtagwo kĩhoto gĩa kĩwatho ya counties go support gĩthomo gĩa secondary kĩa basari na ũcio ũngĩ nĩ atĩ gĩthomo nĩkĩo namba ĩmwe maũndũ maya mothe tũraria nĩ mega megiĩ kũhe ciana ũcũrũ gwĩka maũndũ macio ma mbembe gũthondeka bara icio tũraria ũhoro wacio no niĩ ngĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩthomo koguo rĩ whether nĩ thirikari na gũtirĩ mwana wa national government na wa county njuge ũndũ ũcio nĩ watũmire tũthiĩ nginya igoti na ikuru kũng'ang'ana ũndũ ũcio weherio na ndĩrera ministry please ndamũthaitha thirikari nene mwĩtĩkĩrie ciana citũ ithome tondũ gũtirĩ mwana wa national na wa county good nĩ wekaga nĩ kuga gĩthomo nĩ gĩa bata gĩthomo nĩ kĩo namba ĩmwe amu gĩthomo nĩ kĩnyitaga itemi kũingata thĩna na kũrehe ũkũria matũũra-inĩ no twĩna mĩaka 12 kuma twagĩa na thirikari cia devolution ũndũ ũyũ watwĩra nĩ wa ũkorire kuo hihi ciana iria hĩtũkĩire mũtaratara-inĩ ũyũ wa basarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a rĩ nĩ mũgeragia gũbuata marĩkia thukuru mathiaga nako menako of course aingĩ amwe mathiaga university angĩ magathiĩ college arĩa maga nĩo tũramareheire program ĩtagwo Murang'a Youth Service ĩno tũrathomithia mwanake kana mũirĩtu agĩe na kothi na tũkamũrĩhĩra polytechnic citũ na kĩgerio kĩa NITA na hĩtũka tũkamũhe 15,000 agĩe na skills rĩu acio nĩ arĩa magũthiĩ college arĩa tũmetaga moke maingĩ thĩinĩ wa Murang'a Youth Service ningĩ andũ maga wĩra tondũ ũndũ ũcio wĩho nĩho idea rokire ya kũrehe factories thĩinĩ wa Murang'a na nĩkĩo tũretana conference hiyo nĩgetha factory cioka Murang'a andũ acio ingĩ maraga wĩra magĩe mĩeke ya mawĩra mũndũ angĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa conference ĩyo gwĩka atĩa governor athiĩ thĩinĩ wa internet ahihinye www.murang'a.go.ke aingĩra hau nĩ akuona kana gũka ta delegate kana ta sponsor o kĩrĩa kwenda aiyũrie form then tukimurore ndina mwiroreri uranegana nundu wa wira wa kirere kuria Kigumo ati ni wira wanjitio tene murakama thara wene aca uyu ni guti mundu wa wanjiririe uyu ni wira wa county unless rari horo wa handu hangi tondu ona to hau uyu ni hindi ranjiririe turakire Muthithi turakire Kangari thiini wa Kigumo na area kundu gwitagwo Kenu Murang'a town Kanyenya-inĩ nĩ thoko nyingĩ Kabati kĩkurutĩta Kĩrwara andũ hetagwo Gatunyu Kaguku nĩ program thĩinĩ wa the entire county. Asante ndagĩka mwatuto ukiuga gohoro governor ndina mwiroreri wetagwo Chirwa Ciana kone Kĩrĩnyaga rorikana no ke Murang'a na arigitwo kwĩtũkĩra Kang'ata kĩa aca koragwo i mũbango wa andũ a Murang'a arĩa meyandĩkithĩtie ti othe arĩa tũhotete gũpike kũringana na vetting committee ĩrĩa tũikagia hau igoka na nĩ wega theria hau ha ũgima wa mwĩrĩ kĩrori gĩkĩ tũkoragwo nakĩo kĩa dialysis gĩtithiaga thibitarĩ ciothe kana dispensary ciothe gĩthiaga o ithatũ tu Gatũra Kĩrwara na rĩu nĩ kĩranjia gũthiĩ Maragwa nĩkĩ korwo gĩtirĩ ho tũngĩrabocio tũthondeke dialysis o thibitarĩ ici ithatũ nĩyo nĩ ngĩratũkostire mbeca nyingĩ mũno
tondu riu guthondeka wodi kumikira machine gwikira nurses na ukore each facility gira to cost like 50 million koguo ria twareire kirori kiu turagwithia bei ya kumanage dialysis patients negwa thank you muno governor jetekiria uri ukahende mwero ucine ria twina mathaa maingainge nigetha hote gutariria maundu macio mothe ona tuki county ingi cigithome na uri urageka kuria Murang'a ona ni tuthoma kuma kurio kimenyu mwe ndaturaga negwa koguo ri ideas imeiciri tucirutaga tha areas taru mundu gwitwa iguru kuria Kirinyaga ndoni idea yake ya gwikira kabro jona ni idea njega ngimutwara Murang'a and therefore tumigetaga kuma kundu na kundu no nyo mutirathi wa Munyoro ndirona mugethi wa Munyoro magavana ma central wele gwicie no ni dietetwo na ria no mundu athia handu aheto yandu etetwo no ni riu Kenya ni kuri freedom mundu wothe rathie handu hothe ri ndangiurio ni mundu to ni kihoto giaku asante kuthi haria we raigwa ngore yaku irenda uti mundu hititie undu o wothe thank you muno governor Ndagitari Irungu Kang'ata kuma county ya Murang'a tukinyie hau thank you muno Trace Wairimu no cio murona akiaria na moko ni njitoka magwa Kang'ethe turokane rucio rucine tabarira ya Inoro rucine titagoko kumagwa Muthenya wa gatano tariki 9/5 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya directini ya wendia wa migunda tukahitukwo ni directino ya mwanya thiini wa Inoro TV. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa bebe, dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na fall armyworm. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hello. Umenye marakara maingĩ ti mega na ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ nũ? Anuj Kapati. Kumawĩra ndangĩruta no nyita arafu niĩ nake tũtiguithanagia. We nĩ ũyũ guo na ndanakwĩra ona tirita rĩmwe kana maita merĩ. Hĩndĩ ciothe tũtũraga mbara na
Ceceni ya Inoro TV. Kunyitwo gwaku ti kaundu kanini. Ngari neuma na bagi ya mbia na kwina maratathi maingi magirire kuihurio. Kari ki ndumuingirie thie sha munene eterera ndi wa family yake arenda kwaria na andu a mohoro ndurekerie thina wiha wetereire ki mutware karani ndukaigua wina thina ithuothe twi nawe mashabiki muthako andu othe thi yothe hamwe nawe niguo munene no jarie na karani ndagika ithano tu. Haya ukuihuria haha ucoke uthio muone. Sadesh muhingire. Munene ndurite ndi shabiki yaku niki wikite ũũ? Munene kuhana atia wi mwega? Niki urandora uguo? Kari ki utarandirikana? Nĩ niĩ ndirarĩ gũkũ thikũ nini thiru. Ririkana ũranjagĩire gĩtĩo na njĩra ciothe, ũrathekerera, ũranjarĩria ũru nĩguo? Nĩkĩ kĩo ũtararirikana nĩguo? Nĩ thoni ũraigua thoni nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũranjĩrire? Nĩ ũranjarĩirie ũru nĩkĩ? Tiganĩrwo, horera. Na rĩrĩ ririkana ũndũ ũmwe, wĩ shabiki yake we ukanjira nĩ mũthaki wĩ ngumo mũno, na ni ngakwĩra ndoĩkaine. Wĩ shabiki nĩkĩ? Thikĩrĩria, ndagarũra ciugo ciakwa. Ũyũ nĩ oĩkaine, nĩ mũthaki wĩ ngumo biũ. Ũyũ nĩ mũthaki mwega mũno. Tũra wĩ shabiki yake, ũkoragwo mwena wake. Nĩkĩ kĩũru mũnene? Wathire nakũ? Nĩkĩ kĩũru nake? Kenie ndauga ũndũ mũru. Mahinda nĩ mega brother, na mahinda nĩ macenjagia. Uma mwega ũgatuĩka mũru na magathiĩ na mbere. Rĩu ta wĩcirie, thikũ nini nĩ niĩ ndĩrarĩ gũkũ, rĩu nĩwe. Nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrerire andũ othe, karani ũcio ti mũndũ wĩ ngumo, na ngamoria nĩ mashabiki nĩkĩ? No nĩ ndagarũra ciugo icio. We na ma wĩ mũndũ ũĩkaine, wĩ mũthaki wĩ ngumo mũno, na rĩu wĩ mũrĩa ng'ũrũ homa tumia. Rĩu nĩ hĩndĩ watuĩka mũthaki wĩ ngumo wega, nĩ wongerera ngumo ona rĩtwa wĩ narĩo. To gũkorwo ti ũhoro mwega, no nĩ wamenyeka, na no wĩcirie maũndũ marĩa andũ marauga na gũkũ nja. Andũ marĩtie maũndũ maingĩ, na niĩ no ngwĩre andũ haha nja gũtirĩ mũndũ ũrenda gũgũkuhĩrĩria ona hanini. Marakuona ta wĩ kĩng'ũki, na hĩndĩ ĩrĩa mũnyaka wa kweherera ũkambĩrĩria kuona wega andũ ũrĩa makoragwo. Karora mashabiki maku mekũ,
aria makwendete gutiri uroneka no nie ndi haha ni tondu waki we na unyoneta ndi thu yaku no nie ni ngwendete muru wa maitu turi a nyumba imwe we wi muru wa maitu na ndireka uria njagirire ni gwika nie ni nguriragira ni ndirakumakira tarora ceceni ya borithi ndiri kuraihu na gwitu mucii no tarora no oka gukuona no nie ndiika ndokite uria wagirire ni guka gukuona ucio mutumia waku keiko ndanoka Karani Ruthra nä ikĩtio njera na kaũrageria kũhenania nĩguo mũhonokie tondũ wĩ mũtumia gũtirĩ na ũndũ ta ũcio no ngari ya Karani nĩ ĩranyitĩkanire na mbia hena wĩira ũngĩ mũnene wa kuonania ũkĩrĩte ũcio we ndekĩte ũndũ ta ũcio na mbeca ta icio iraumire kũ ngari-inĩ tarora ciũria cianyu nĩ ngũmũcokeria nambai mũreke ngone mũthuri wakwa na ningĩ ũrĩa nĩ ingiuga ete mũthuri wakwa ndarĩ na mahĩtia ndekĩte mũtumia ciragia mũthuri wake ndahĩtĩtie eko mutumia waku Mrs. Prita Karani Ruthura munene wa nyumba ya Ruthura ni mutongoria mutumia thutha-ini na nikio atangĩũka gũkũ ndagĩka ĩno atambũrũkĩtie magũrũ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene gĩtĩ-inĩ etambũrũkĩtie akĩona TV no remote nayo moko na thutha wa kuona nĩ wanyitwo ona ndangĩringithia gũka tondu kihiko kianyu ti ta uria giakoragwo tene nikio koguo ndugatinde ukimweterera we ni akuona mbeca ni agukuruta na mbiru ndungiikara guku njira ni njui ni agukuruta no ndangiuka ni ona ndireciria atiriri kungikoragwo na watho wikiritwo hindi iria muthuri thina-ini hindi iria kihiko giakorwo gitari na bata ndirauga hindi iria maundu ma muthuri moka wega hindi iyo kihiko gikagirira magacoka no ngwihoka nĩ agwĩka ũguo ndarĩ na bata nawe kana bamĩrĩ yaku kĩrĩa ena bata nakĩo nĩ nyũmba na indo cia Ruthura ena bata na kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩtanĩtio na bamĩrĩ ya Ruthura no ningĩ ona tũkĩaragia no mũtumia waku na to gũkorwo no akinyĩrĩrwo nĩ ũhoro nĩ wanyitwo rĩngĩ aconoka to gũkorwo nĩ kwĩhitha ehithĩte tondũ ndarenda kuonwo nĩ mũndũ nĩ ũramenya ndiraririkana ngĩkwĩra ũnjĩkĩre ũndũ ngoragwo ngũthũire mũno na woka mbere yakwa nĩ ũrĩa nyendaga njiguaga njoe mũtĩ ngunange ũthiũ ngũhũre nginya wĩrigwo no aigua no mũthĩ nĩ rita rĩa mbere maica-inĩ ndĩragũthaitha ũnjĩkĩre ũndũ njĩkĩra ũndũ nĩ atĩ ũranjĩra njĩra ehera haha ũthiĩ biũ tigana na niĩ thiĩ biũ ndikerute marakara nawe njeherera niĩ ndirahota kũnyita niĩ ndĩrenda gũgũteithia nĩgetha ũhote kuma gũkũ tondũ nĩ ndĩramenya wĩ gũkũ nĩ ũgũthĩnĩka no hatirĩ ũndũ ndĩranyita njagĩrĩire gwĩka atĩa ĩka ũguo ehera haha thiĩ